glorify you. Thank you, Jesus. Tunakupa sifa Bwana. We worship you, Jesus. We worship your name, Jesus. We honor you, Jesus. Tunaliabudu jina lako Bwana. Yes, Jesus. Tunasema unastahili. Tunakuinua mikono Bwana. Yeah. Yeah. Oh. Alpha waiguru. Utire ongetawe. Alpha waiguru. Utire ongetawe. Twambararia moko maitu twaumbora olevo daru Papa waiguru utire ongetawe utire ongetawe Papa waiguru utire ongetawe ye wagereire kwambarario nitondo wewe mutheru Papa waiguru utire ongetawe Papa waiguru utire ongetawe Papa waiguru utire ongetawe twanyiha twimbere yaku twaumbura wewe munene utire ongetawe
Kristo turagai mwagere rugai gutiri ugiwana tawe papa we bikino wagereire twatogeria reto yaku koga na wagereire kadona hatiri uge. We lift up your name Jesus. Turauga na wagereire unastahili Bwana, unastahili sifa zetu na utukufu. Hakuna kulinganishwa na wewe Bwana. Wewe umetukuka Bwana, umetukuka Mwokozi, umetukuka Bwana. Tunalinua jina lako, tunalihimidi jina lako, tunasema unastahili. Sifa zote ni kwako Bwana, utukufu wote ni kwako Mfalme, wewe haulinganishi. Tunalihimidi jina lako, tunasema unastahili. Sifa zote ni zako Bwana, tunalinua jina lako, twalihimidi jina lako, tunasema unastahili sifa. Utukufu wote ni kwako Bwana, wewe haulinganishi. Ola setere makasetere masetere, tunalinua jina lako Bwana, tunasema unastahili. Tunalinua jina lako. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. Yeah. Utukufu. Moment of prayer. Tukorana mweke wa gukwambararia gugukumia Jehova ona gukwirora we uturaga we muthingu na we mwihokeku na tondu Jehova mundu wothe utari mwagiriru ndangihota gukweria kirima giaku nikio Jehova twanyia mbere yaku tugiguthaitha witikire gututheria ngoro citu ona mere itu na meciria maitu ungitwona twina kauru ona kareko Ngai ugathengie Ngai nigetha kigongona kio mothe gitikirike niwe hawa gitikira tugututheria nigetha twitikirwo niwe Jehova nigetha tutharie kanitha waku Jehova tugakwira we Ngai hamwe na ithwe amukira ngumo na ugoci ninge Ngai tugagucokeria ngatho nigikaro gikio tureire muthenya wa muthi tugagucokeria ngatho hamwe na ndungata yaku mutungatiri Chege
Mondo go kapareshi na gaikara ingyo yawe monini ngai no monyitete na guoko gwaku ngai ukamutongoria na ukapareshi na ukahota gukinyokia from one glory to another, oh Lord. This is one doing, dear Father. Na tone toe mena family ne makohoire ria inda regakinya ria kuma goko Jehova no magagucokeria nganji Chege gukwira ni wega ni gutwarana amwe nake thiini wa miaka itandatu Jehova ewe Ngai nduri mwehokeku ukamushike na mkono wako wa neema ukamuongoze na ukamshindanie hata na familia yake twaiombea baraka zako kama vile wamekuwa baraka katika parokia Karatina na Pcea ya Kiremara Wezi. Mungu tunaomba uandamane na wao na uwafikizie baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Ewe Yesu, ulisema utatuacha kama yatima. Wakati umetukusanyisha hapa katika Fairwell ya mchungaji, tunaomba baraka zako kwa mtumishi wako atakayekunja kikao hiki. Tunaomba Mungu utakuwa pamoja naye, utamusika mkono wako mfarume, na nigetha wira mwega urutetwo ni ndungata yaku utuike wa guthie na mbere mihitwa kirathimo giaku Jehova gikorwo hamwe nao ukirathima kanisa roiki umurathime nigetha Ngai agitwarithia Pcea ino na mbere umutuia no kirathima gatongoria ro tuhete magikarathi na makibanga maundu mothe maguturia bururi uyu Ngai no twahoya Ngai witikire koreria rugo ruothe na nigetha bururi uyu ote gukinyokia thiini wa ritwa la Yesu Kristo. Ona muno tukiririkana kaunti no tuhete ya Nyeri umirathime ona constituency no itu ya Mathira Ngai umirathime ona MP tore tuhete Ngai umurathime amwe na nyumba yake nigetha magitutongoria kirathimo giaku Jehova gikoragwe amwe nao thiini wa ritwa la Yesu Kristo. Na riu Ngai thiini wa nyumba ino tureire angikorwo kwi mundu ukire kwina undu onoriku muatiririe Jesu rĩrĩa warĩ gũkũ thĩ wakoraga cionje itumumu ugakora harĩa matareigua mũthamaki mwega ũkamera moe ibarĩ ciao metware. Na rĩu Ngai angĩkorwo kwĩ mũndũ ũkire gũkũ hena ibataro na rĩrĩkũ Ngai toya igũrũ rĩa ũtungata ũrĩa ũgũthiĩ na mbere nyũmba ĩno yaku mũthenya wa ũmũthĩ we ithe witũ wĩtĩkĩra kũmũtungatĩra nigetha akĩinũka hainũke na thayũ na kĩrathimo gĩaku Ngai. Kuri kinya mathatu ikare thi tuigue ndomiriri yaku twahoya maroho maitu mahariririe ona yo ndunga tuweke keguni thiini wa maroho maitu na undu mwe turetikia service kino ndi gukorwo service ya kawaida ni tondu presence yaku Ngai igukorwo hamwe na ithuĩ ni ugututungatira baba ni uguturathima na no ugutwika wega ona matuko marĩa matigarĩte nigetha turĩkĩrĩrie mwaka ũyũ twahoya tunyite na guoko gwaku Ngai twahoya horerie rugo rwothe rwa mitino uria rukaraga hindi ya Christmas nigetha Ngai andu aku matravel safely na makinye wega ni tondu wa ugoci wa ritwa rĩaku. Riu no twanengera program ĩno kiambĩrĩria gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩrĩro wĩonithanie Ngai wĩgocithie na ũrĩkie amwe na ithuĩ rĩrĩ nĩyo era wĩtĩkio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani twahoya ona twacokia ngatho. Ithe witũ wĩ igũrũ twĩre mehia maitũ othe tũrĩa twĩyaria na gatũrũmagĩrĩire na ũtũrĩkie tũrũkagie ũru-inĩ na ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tena tene. Amen. Amen. Thank you. Tuwapige makofi mazuri wapendwa, makofi mazuri kwa waimbaji pamoja na mchungaji kutuongoza kwa maombi. So barikiwe sana praise and worship, na pia mchungaji kutuongoza kwa maombi. Ambia jirani yako tuendelea na ibada sasa. Basi maana tunaendelea na ibada, ni wakati wa kuombea watoto. Watoto pali waliko tafadhali wache mahala hapa ili tuwaombee. So kama kuna mtoto amekaa na wewe, tuimbe wimbo inasema twana toto twana toto. Twende kasi wapendwa, haya namna gani neke, haya twana toto. Watoto wakuja sasa, watoto where are you, njoni sasa ili tuwaombee
mchungaji Ndeye akae tayari ili kuombea watoto wote wakuje ambao wamezaliwa, hata ambao hawajazaliwa, wote ni watoto, wakuje mahali hapa ili tuweze kuombea. All the children in the house, please come forward. We pray for you, we pray for you. Then as they come, we can now sing, I am a soldier. I am a soldier in the army. I am a soldier in the army. I am a soldier in the army of the Lord. I am a soldier in the army. I am a soldier in the army. I am a soldier in the army. I am a soldier. Basi sasa tutaenda kuombea watoto na nigwenda aria turi haha twabararie moko maito turorerie ciana ici tondu ni ciito tucitigire kirathimo tucihe kirathimo kia Ngai. Rekei tuhoere ciana. Mwathani Ngai ithe witũ nĩ twagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno ũtũhete, nakĩo nĩkĩo kĩheo gĩa ciana. Ngai ithe witũ twahoya ũrathime ciana ici irĩ haha mbere-inĩ itũ, ũcionekere ikũre torĩa we wakũrire Jesũ, ũkĩhũigaga, ũkĩnenehaga, ũkĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Ngai ithe witũ reke cigĩe na ũũgĩ, reke cinenehe gũtarĩ kĩndũ gĩgũcirehere thĩna, reke cigĩe na wendo wa aciari ona arĩa maikaraga nacio, reke cigĩe na wendo wa arutani na maũndũ-inĩ mao mothe ũmanyitĩrĩre. Twakuhoya atĩ arĩa maikaraga nacio, aciari ao kana matarĩ aciari ao arĩa macimenyagĩrĩra, ũmaheage ũhoti wa kũmahotithia marere ciana ici makũrerere. Ngai ithe witũ nĩ twaririkana ciana ingĩ itarĩ haha physically itaroneka, imwe nĩ iria irĩ nda cia maanyina, nĩ twamahoera nĩgetha makũre wega na nĩgetha makũre matarĩ na wathe ona ũrĩkũ, na makinya gũciarwo magaciarwo ciana njega, ciana itarĩ na wonje, ciana itarĩ na ũndũ ũngĩ, ona ũgeteithia nyina maciciare wega matarĩ affected. Ngai ithe witũ tũkũririkana ona angĩ maingĩrire kĩhikanio-inĩ no matire magĩa na ciana, tũkũririkana angĩ marĩraga ũtukũ na mũthenya nĩgetha mahote kũgĩa ciana. Mwathani icio nĩ ciana cia wĩtĩkio iria tũrete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, atĩ ũcinenganĩre that they may have a joy of having children, oh God. Ngai Baba, twaturanĩra ciana ici na ingĩ citũ irĩ mĩciĩ, tondũ haha harĩ na aciari marĩ na ciana ngũrũ cia 23 na makĩria. Nĩ twamaririkana kũrĩa marĩ mawĩra-inĩ na maũndũ marĩa mareka, magarũre Ngai ithe itũ nĩgetha magũkuhĩrĩrie ona thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na itũũra-inĩ citũ. No tũrona anake na airĩtu na no ciana citũ, onao marathime, onao manyitĩrĩre, tondũ twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Tusimameni ili tuweze kukiri imani ya mitume kwa pamoja. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai nĩ mwene ya wothe, muumbi wa igũrũ na thĩ, Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũ acinithire arĩa muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Mũtheru Mũthatholiko, nĩguo igũrũ wa andũ arĩa atheru
Thank you. Tupigie watoto makofi na tuimbie wabarikiwe, wabarikiwe. Wazazi, ewe wabarikiwe, wabarikiwe sana, na sisi tubarikiwe, na sisi tubarikiwe, na sisi tubarikiwe, tubarikiwe. Basi moja kwa moja tunaenda kwa uimbaji, na waimbaji ni kadha wa kadha: Sheldon Kilimara West Presbytery, MC Pati, MC Handsome, Susan and Caroline, Ann pamoja Night Choir, Women's Guild pamoja na Pastor Ibrahim. Wote wataimba, wote wameokoka, wote wanamjua Yesu na mbinguni munaenda. So tafadhali wakati wa uimbaji hakuna ushuhuda, mwadhani aruhusu. Si namna hiyo? Sawa sawa. So tafadhali hakuna kutoa ushuhuda. Umeokoka, Yesu ni Bwana, mbinguni utaenda, hata mimi nitaenda. Basi njoo hapa. Wimbo ni gapi? Hakuna ya kuingia na kutoka, wimbo ni moja. Basi moja kwa moja tunaanza na MC Pati. So sijui kama ni pate after pate ama namna gani. Kazi kwako Bwana MC Pati. Wimbo ni moja. Tumpige Bwana Pati makofi mazuri anapochukua microphone ili amwambie mchungaji Chege kwa heri ya kuonana. So wimbo ni moja, na pia stanza ni ngapi? 2 peke yake. So Bwana MC, kazi kwako. DJ. Haya, mitambo tafadhali. Mitambo iende sawa sawa. MC Pati achape kazi tafadhali. So mitambo iwekwe sawa sawa, na wimbo ni moja, stanza ni 2 peke yake. Karume Israeli na kioya digiri negwadia kamarume akinya kwa kiuga ya matigerumeka rero dura matigerumeka ando ako marumara tiga mara matigerumeka igetigerumeka rero dura matigerumeka ona marono kana tenegwa matorume ando aragotoruma ono gotorama Samsoni waidaria keria gekoa hinyare gadema geshonoka nagekera lebara rotono inetwa tigerumeka igetigerumeka twelorero dura tigerumeka onamaro kana tenegwa matorume ando agotoruma nogotora. Sawa sawa, makofi mazuri. Basi MC Handsome, even me am handsome. Sawa, even me am handsome. So I did a wimbo ili kasi endelee. Gai we mwega mono. Gai we mwega, we mwega. Wega waku neo chiganete. Kumogoshi igoshokerere. Nekukugosha wengai wakwa. Ema weko maria otekire. Kematara ndekinyia muthia. Nekionguga tu
makofi mazuri na wabarikiwe sana. Weka. Aha. Muraini waikara gokenete na ngokwira rikimba waikara gokenete eke gukiriria kanyuko menya gone andothe mwathane kirie gukandegwo makigo kiroiga na kirie muria naga mumathage na mahoya ngai wakonda hoya gutura ni magenete tondu maundu ni maingi maimaga mundu thayo na gikeno no kiagende kindu mundu makanondoi na nikyo ngai wakonda hoya gutura genete na nikyo ngai wakonda hoya gutura genete. Makofi mazuri. Thank you MC Pati pamoja na Amlisa pamoja na Handsome. Basi tunaomba sawa Susan and Caroline. So hawa ndio wanaimba Susan na Caroline. So nafasi ni yenu, tuendelee na wimbo na wanapoendelea na wimbo nitaomba church workers watajiandaa wakae tayari. Sawa. Church workers mkae tayari. Thank you. Let us go ahead. Wegai kutueretie Kaligo yulia we utalie hoti waku Demo igema Ishoka siaku Shihoirwa ndio hoti Sugo siaku Sidainagia Wokothe na igoro Noreu Nangira ki Menyo wakwa Iwagidie kiene Orea joe Madege agodori okareka maigwewega magakena makenyambarania no ihinda rĩaku idoka matamithagia makariganĩra Sawa, makofi mazuri. Thank you Bwana, awabariki sana na Bwana awatende mema na Mungu awaonekanie. Haya watu wafanyikazi wa kanisa,
church workers, tafadhali kama wewe unajua ya kwamba unalipwa mshahara na kanisa la Karatina, njoo mahala hapa ili tuimbe pamoja. Wanapokuja nitaomba tafadhali wale wa chama wa pikipiki, wale wa chama wa nduthi, tafadhali tukae tayari ili pia tuweze kuimba wimbo mmoja tafadhali. Pcea Karatina tu Reverend Chege wa mbere ni kucokeria Ngai ngatho ni gutuheo miaka 6. Ningi no tuge hindi ri okire ni ambiriirie kindu gitagwo Church Workers Fellowship, ikoragwo igikika every Wednesday kuma thaa 2:30 nginya thaa 3, iria tumite aingi makore, aingi mahota kuhunjia, ona hau turugamite no tuhote gutresha ati niwe utwikite uguo. Ningi no turenda gucokeria ngatho ni tondu arire okire guku aruti a wira ona no andu mabataraga encouragement, manyihagirwo na maguaga na ni mabataraga uteithio, so ni akoretwo ari taithe witu, na rira twamukora mundu ari ona undu ndari ahinga office ire yake tukaga and Reverend Chege, for your information, is just a call away. Ona ungimuhurira utuku kana muthenya ndari hindi ari agakuoya thimu, no ndu ucio ni tukenereire muno. He is a prayer warrior and a father and a counselor. No tucoke tuge ati Reverend Chege ni akoragwo agikinyira mundu o ari ona ari thi muno, tukauga ati uguo turi tumete background na maundu-ini matiganite. Reverend Chege riria wanakorwo na undu either personal kana corporate, ni okaga na akanyitirira mundu ucio akathie kwao ona agagutwara. Bwana asifiwe. Such an amazing testimony ati ni athia nginya ward, ndacaguraga maternity, ndacaguraga koguo ana tutungata na njira nene muno na turi na undu wa kugocera Ngai. Otherwise twamwendera kirathimo kia Ngai. You are not just a local person, you are just an international minister of God, and we prophesy that you are going far in Jesus name. Na nejoe yothe ni gugwitikira ni undu wa wega uria utwikiire. Oye shiragia mesiria madayo nane tando deine waku otiri oshuke nitami shokia gado nikunyumirira ati mothe mekikaga yone wega oneze kuna wega shonga kweroka Ondo wendo anamuru urenanie Tere ite kona wego songa kweroka Ondo wendo anamuru urenanie Nimenyese Eiga murango Yeso noke igora Origora shokia gado ni murango waingorire murango nieretereire na murango waingire nage shokia gado ni murango waingorire murango nieretereire na murango waingire mutiri undu danaoya kwana kurema
ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩendetereire na mũrango wahingire ndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩendetereire na mũrango wahingire nĩ wanjuyu tanyobete airea maitũ anyũmba kĩnyamũrĩra ũhonokio kĩheo ũtheru mĩrango yothe ya meyo nĩndagĩcokia ngatho nĩ ũhonokio inie ndagũcagũrire nĩwe makinya maũndũ mũhingu nĩũmathaga njathĩra makinya makwa makinya maũndũ mũhingu nĩũmathaga njathĩra makinya makwa nemenyete ĩringa mũrango Yesu akĩhingũra kũhingũraga nĩwe nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩendetereire na mũrango wahingire nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩendetereire na mũrango ĩringa mũrango na ũkĩhingũra kũhingũraga nĩwe nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩendetereire na mũrango wahingire. Wabarikiwe sana ambaye walifanya kazi na mchungaji Chege, so mbarikiwe sana. Sasa watu wa bodaboda team wako wapi? Hata mimi nilianzia hapo, so tuche tuimbe pamoja nikamalizia kwa uchungaji. Bodaboda team wako wapi? Ili tuimbe pamoja, kwa maana hata mimi nilianzia hapo nikamalizia kwa uchungaji, so mtaona vile tunaimbanga. Haya, sawa sawa. Haya, karibuni wote ili tuimbe wimbo moja. Bwana atubariki kwa ajili ya huduma yake. Twendeni kazi wapendwa. Sisi ni watu wazuri sana. Sawa sawa. Sisi ni watu wazuri. So we shall present a song from mchungaji Chege. You can join them here, kwa maana umehudumu na hao katika huduma hapa Karatina. Twende kazi ili tuimbe pamoja. Mchungaji Chege, usiende mbali. Yeah, thank you. Tusonge tu, nafasi ni kubwa. Just move, tusonge tu, msiogope, tusonge kabisa. Tucheze kama sisi, sawa sawa. Tucheze kama sisi na hakuna mwenye atafanya jambo lolote lile. Basi kazi kwetu ili tumtukuze Bwana Mungu. Thank you. Kiongozi, tuongoze. Thank you. Atungatĩri aitũ na Reverend Chege na Kristiano Karatina Pcea, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Jikogu akorwo nĩ ũranyona amarĩtwo angetwo Benjamin Mwangi wa Wairimũ, thomaga na kanitha wa Kingdom Seeker, no tugaga kanitha ticio igatũtwara igũrũ, wĩtĩkio witũ nĩguo ũgatũtwara igũrũ, githĩ tiguo? Thank you Reverend Chege nĩ mũthenya ũyũ, tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mũrata witũ wa hakuhĩ. Mũthuri ũyũ ithuĩ harĩ ithuĩ no tuge nĩ baba witũ wa kĩroho, tondũ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie program ĩno nĩ akoretwo arĩ mũrata witũ wa hakuhĩ, handũ nginya mũndũ wa nduthi atangĩahotire gũikara thĩ na mũtungatĩri. Reverend Chege ngari yake gĩciciara ikaraga ĩrĩ thĩ, arokaga agĩtũgeithagia kũrĩa barabara, na rĩrĩa rĩothe twoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ aratũtugaga wega, tũkarĩa tũkanyua, koguo ithuĩ ona akiumagara. Nĩkĩo tugire no nginya tũke tũmwĩre baba nĩ twakuohora thayũ, na kũrĩa ũgũthiĩ ũthiĩ ũtungate andũ a kibikibi o ta ũrĩa ũratũtungataga. Thank you. Thank you. Nikwaria muno tondu ti muthenya wa mĩario. Amina. So twende kwa wimbo sasa ya kumtukuza Mungu na kumwambia mchungaji kwa heri anapoenda upande wa gateway. Twende kazi. Tatuire tahana wa Elikana kwaya ya Nairomo
neguguthaitha thu ciakwa cia nyona nacio ikanjũria ngayũrokagĩra thinaitene atĩa ndakũire tana wareririkana kũrora na iromo negũgũthaitha thu ciakwa cia nyona nacio ikanjũria ngayũrokagĩra thinaitene atĩa ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikaneire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku na ndũrĩ waroria ũthiũ na konge koguo ndianatuĩka ngĩriga harĩwe ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikaneire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega kũnyũrũrio kũingĩ kũhũthio kũingĩ natuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga Penina na ndire ndaroria nĩgũgũthaitha nawe Jehova njire ũkĩndirikana ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikaneire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Bwana wabariki sana na Bwana watendee mema kwa kazi nzuri mliifanya. Moja kwa moja Sheldon Wairimu atupatie poem ili tuweze kuendelea. Na Sheldon anaposema hiyo poem nitamuomba Pastor Ephraim atajiandaa. So Sheldon ako wapi? Wairimu ako wapi? Sheldon Wairimu aje ili atupatie poem, na baada ya hiyo mchungaji Ephraim ajiandae na wimbo ya zilizopendwa. Sawa sawa. Thank you. Karibu. Praise God. Praise God again. So my name is Sheldon Wairimu. I have a poem. Nidamugeithia muriega. Muriega rĩngĩ. Ona ama magakongeithĩka. Menyai jeshi nĩ ngenu. Nĩgũthinĩkanio tũrathinĩkanĩtio marima-inĩ ma mũũro. Tũramemendetwo, tũkahehenjwo, tũgatihagio, tũgacoka tũkahunyũka ta kĩhĩu mũtwe. Nĩkĩo ndoka kũmwĩra jeshi nĩ ngenu. Tũtingĩrehokirwo, tũtingĩrehokeirwo, tũtingĩratigĩirwo, no kũrumwo tũrarumagwo, tũtieciragia, tũrĩ agũrũki, nĩ tũranunga, no macio mothe nĩ mathirĩte. Nĩkĩo ndoka kũmwĩra jeshi nĩ ngenu. Ũngĩrarorire maina witũ ma ndauga jeshi nĩ ngenu tondũ twĩna baba wa jeshi, njamba ya rũrĩrĩ, kanda ya wĩra, mwana wa Mau Mau, Rigathi wa Gachagua, ũrĩa waragia matheri mena mwendwa wake, maitũ wa jeshi, mũtũthaithanĩrĩri Dorcas wa Rigathi. Matiaiguire magigi magĩtoboka itomboya-inĩ rĩa njohi na ndawa cia kũrebia kũrĩa twathinĩkanĩtio nĩ Waing'a. Magĩtũiguĩra tha, magĩtuoya, magĩtwenda, magĩtũthambia, magĩtũhumba wega tũkĩendeka nĩ andũ. Na rĩu no tũrũgame mbere ya andũ tũrĩ smart, tũtarĩ na guoya ona mũnini, twĩharĩirie kũruta wĩra o ta andũ arĩa angĩ. Mũthikĩrĩria, anake na airĩtu a rika rĩakwa, a baba na a mami a rika rĩa aciari akwa, ndamũthaitha mwĩrũgamie na magũrũ manyu. Jesu nĩ Makofi mazuri. So Bwana Chege amesema vile amesema, enda na amani ya Bwana unapoenda upande wa Gateway. So mchungaji Ephraim atuongoze kwa wimbo,
anapoimba tunaomba night choir wajiandae. The night choir wajiandae. I am so glad, people of God. My name is Reverend Ibrahim Maingi Kibwe. Jesus Christ, my personal Savior. I thank David for inviting me also to come to see him off. He has been a friend to many preachers in Karatina. So David, I thank you and God bless you. Mai karetevi otuko arevi abori more yo againi okire now there mone tiga imoya moigire mamba komakama Dena roharamunen nagonin negatia Nia jari omori itoraria deudi Iye iku kanu kakenge haria kare Ekada itu datang akemu arati Mora kareki omena akiona igoro Are joagai getu meko inaroro Ogo choku ogi kwegai inawe gago kove gai aro radi mandu leuna higoshio gai aro radi ma devedi higoshio Sawa makofi mazuri. Kwa hiyo wimbo pamoja na hiyo instrument, and I know only two people, wewe na Munishi wanaimba hiyo style. Mbarikiwe sana na Bwana watende mema. Night choir mko wapi? Alafu night choir wanapokuja nitaomba praise and worship team wajiandae kwa wimbo moja. So night choir wajiandae, alafu kisha baada ya hiyo praise and worship wajiandae na wimbo moja. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogoshwa. Ithuĩ twetwo night worship team. Tutumitwo huko ni mheshimiwa witu uria ni murata wa Reverend Chege uria uri tafari ya nja ya bururi na agitwira tuke tunyitanire hamwe na inywe na Reverend Chege ni murata witu ta team otogwo andu anduthi moiga Chege ndari atutiganiria na ithuĩ nikio tutangitikira kumutiganiria ni tukuina na ni mukurathimo Otire tera gayo tagegera ogyoka kogegyore moko yaki ruwaine nagikena ine naoke gosherera toro iria wethureire ithendwo tamire ihurure hone erija samaria kweng'aragu na karoe kawa wa mwerire ate sidoni kwa mutumia wadigwa Siraeli monete muthiro makuereria iria rere itune
wapendwa, so moja kwa moja tunaenda team ya praise and worship team, choir, then praise and worship watachiunga baadaye. Sawa sawa, team ya choir waache mahala hapa waimbe wimbo moja, ili kisha baada ya hiyo praise and worship wachiandae na wimbo moja. Tumani bondi peke neno, wito wake Bwana Mungu, niko hapa niende mabondeni, ngine mabondeni, wataka nimpeleke neno. Dhahiri sitakata wito wake Bwana Mungu. Niko hapa, nitume niendeleo Milimani, penye milimani, utanituma niende. wengine mabondeni, wataka nipeleke neno. Dhahiri sitakata wito wake Bwana Mungu. As we bid our Reverend goodbye, we will sing Fimbo ya Musa. Gizani akasema, kimbilia Yerusalemu. Mimi ni kipofu, mimi mauti, mimi ni kipofu, mimi sioni. Yerusalemu kuna matendo yangu ni maovu, tazameni msalabani, upendo wangu nguo yangu nzuri, upendo wangu nguo yangu safi, uniguze moyoni mwangu, nitaimba sifa zako. Uniguze moyoni mwangu. Nipitiapo maji mengi siku zote, mimi ninaiweka Mtukuza Mungu. All the Women's Guild members, please, nafasi ni yenu ili tuimbe wimbo moja. Tafadhali kujeni mahala hapa, atumia wa gilde wimbo igere ili tuweze
kulingana na mapenzi ya Mungu. Basi ambalo ni la mwisho ni presbytery, na nitaomba kwa maana wazee wa kanisa wa parokia hili wako pamoja nasi. Nitaomba tuimbe pamoja wazee wa kanisa wa Karatina na spouses wa wachungaji pamoja na presbytery moja wazi. So wazee wote wa kanisa tafadhali, all ordained elders, spouses, tuimbe wimbo huo ili tukabarikiwa na Mungu. Liko lango moja wazi. Sawa sawa, yuko lango moja wazi, ni lango ni wazi. Yesu ndiye lango hili, hata sasa ni wazi kwa wakubwa na wadogo. Kila mmoja uchipange, lango ni wazi kwa kila mmoja. So sawa sawa, thank you. Ndio tuweze kuendelea, mambo yanakuja, mambo yanatu, niko tayari kupokea. Aha. Bwana Bwana asifiwe. Nataka volume. Good. Tebenia. Special greetings. Orege kore atimia. Atimia mukira ingeithi cire cianyu. Amen. Amen. Ndimuramuririkana muno ni tondu ni akoretwo ari hamwe na ithuĩ gĩikaro gĩkĩ, tukigura ite ici, tukigura ngari ya mutungatĩri no atumanire. Na rĩu muthenya wa ũmũthĩ mutungatĩri Chege murata wake wa njĩra nene akauga atĩ no nginya ũkorwo ũgĩthiĩ. Auga atĩ nĩagũgwĩkĩra ngari maguta ya gũthiĩ na nginya kũrĩa ũgũthiĩ gũikara. Kwa mheshimiwa. So moja kwa moja tungependa kukaribishwa kwenye kikao hiki. So nitaomba session clerk aje acheze kama yeye, atukaribishe mahala hapa ili tuendelee na ibada, na pia apiane jiografia kwa ajili ya wageni ili watu ambapa you can give them direction. So bwana clerk, karibu ili utukaribishe mahala hapa. Itagore amugro wa gitoka ndi muhonoku gene itwothe wa moderator Kirimara West Reverend Gary ugatiri othe the spouses yao na all the elders na presbytery na parish na all the members na gene itwothe na gete itwagiteo ndirenda kumunyita ogeni nyuothe handu-inĩ ha Pcea Karatina na muigue mwe haria hagĩrĩire. Itanathiĩ na mbere ngwenda kũmwĩra ũhoro wa geography ya mũtungatĩri witũ Reverend Chege. In every congregation. Our parish, let us appreciate those elders. Thank you mono na inywe ni ndo aguka ikarai thi na Ngai amwike wega.
Mahinda-inĩ maya members ona inyuĩ nĩ ngwenda kũmwĩra karibuni. Twina ageni moimĩte nja ya parish ĩno, nĩ ngwenda kũmorio nao marũgame. Kama unajua umetoka nje ya hii parokia ya Pcea Karatina, rũgamai. Ogo nĩ ũramenya wĩ mũgeni umĩte nja ya parish ĩno, gĩa na rita rĩa kũrũgama. Appreciate yothe. Asanteni sana, tuikare ithe hamwe na arata akwa amahale Karatina thoko na ndwacokirie nĩ mũronire mheshimiwa wanyu ũrĩa onake kuja hapa Bwana Kinyua. Bwana Kinyua no ende kũgwetwo o kiugo kĩmwe kĩa mũgwetere amwĩre. Thank you so much, Reverend Chege. I know I'm pressed for time. Kai hapa na najua ndio zaidi ndio Reverend Chege amekaa hapa for a long time. Reverend Chege, tunaenzi kazi yako. We will miss you and we mean it, and we know why the church is taking you to Nairobi. Possibly you are being prepared for greater responsibility. We don't know. Maybe I'm also a prophet. I'm not sure. Possibly you are being prepared for greater responsibility. No, hao watu wanasema ukienda njuu usiwasahau. God bless you so much. Asante sana Bwana Kinyua, Mungu akubariki sana hata kwa sababu ya In Nazareth Church, he has been involved in the ownership process of the plot. That is, we are almost done with acquiring the plot as well as the building. And by the grace of God, he has helped us to have a positive attitude that by March 2024, that plot will be the sanctuary of God. We have made an improvement where we have built the Sunday school classes in the Nazareth Church. Community outreach, where he has been instrumental in preaching to the 2NK staff members with the devotion, Madai Supermarket Staff Fellowship, the Karatina Business Community, etc. Preaching to the Maasai Supermarket staff during their staff devotion. He has been preaching at the Karatina Business Community as their pastor. He has preached in many schools, including those that are sponsored by our church, and even those that are not sponsored by our church. He has been there instrumental in the Bodamoda mission, and that's why we are privileged to have them even now coming to see their pastor moving to another level. We have the hospital mission, which we have been having. In fact, last week we were there to see the patients, and together with our women guild, I am sure the people have enjoyed his services and their services. We have the Sagana project, which is undergoing the groundbreaking, as we can see in that photograph. We cannot exhaust all the works that our mchungaji Reverend Chege has done. Our Motugateri, as they call him, came to this parish and owned our community by the grace of God. He owned us.
We are his. That is why the border mission are saying, or the members of the border mission are saying, they are Baba. We know it has not been his might, nor by his power, but by the Spirit of God. To God be all the glory and honor. God bless you, Reverend Chege, for your service. We want to culminate this by saying God has been grateful and graceful to us. And therefore, may we all stand and praise him for the events and the wonderful works that he has done. Praise him. Jesu atoromeka ai Jesu nakame yakuwedera yamwe yadakobosha Jesu mwadhani yande bobosha Jesu nekondu family. Sometimes it is hard for us to give the attributes of somebody when he is alive, but for us, we have every reason to tell him whom he is and whom we have observed. Let us sit. The second part, we are going to give the tribute to Reverend Chege in a formatted way where we have every letter of the alphabet being an attribute to his time he has been with us. We have seen him, we have known him, we have experienced him, and we want to say this is a disclaimer. He is within reach. You and me know him. So if you need to call him to wish him well, to give him his attributes, you are free to do so as an individual. So Reverend Chege is one man whom, letter A, he is authentic. We are going to learn some English this time round. He is authentic. He has and he has shown us that he has been called by God to serve him. Bwana asifiwe. Letter B. He is brave. You have been courageous in sharing the word of God and in leadership. Huwezi bebwa hivi hivi. Let us see. He is compassionate. Look at him. You have shown concern to members' issues and the parish in a caring way. Bwana asifiwe. Letter D. He has a discerning spirit. He can listen and know which way to go. The Lord has given you a very good gift. Continue using it. Discern to do the will of God. Letter E.
He has an excellent spirit. Bwana asifiwe. Hata saa hii ukimwangalia anacheka. He does his things in the very best way possible. Bwana asifiwe. Letter F. He does it with a lot of fairness. Bwana asifiwe. He doesn't know the old, nor the young, nor the rich, nor the poor, with a lot of fairness. G. He is God-fearing. That attribute, continue with it. Fear God. He is the only one to fear. You talk about God and your life testified that you honor God. Thank you, Reverend. Letter H. He is a humble person. You have humbled yourself before the Lord. And as somebody sang in his youth, humble yourself before the Lord. He will lift you up. Letter I. He is innovative. He has been innovative in every sphere, be it at family level, be it when he is preaching. He has been innovative in his ministry. Letter joy. Joy to the world, the Lord has come. Live with that joy in all your life, and God will add you more. Care. Knowledgeable. I'm very sure most of you who have listened to his sermon, it is something that is of substance. Bwana asifiwe. You are well informed and willing to share what you know, especially about godliness and church governance. Letter L. Loving. Wow. He is loving. He is loving. We have seen how much you love your wife and your children. Ngoro yaku ikoragwo nao. Nituramenya oguo. And turamenya ona ithi ni mutwendete. Bwana asifiwe. Letter M. Magnanimous. Magnanimous. And understanding, unselfish, generous in giving. That is why we are planting more churches and more members so that the kingdom of God may continue. Bwana asifiwe. Finally, meat. Wow. How many have ever seen? Glory be to God. He has always been neat in whichever meeting, in whichever area, and he is so choosy. He knows how to choose, even the colors. Tuendele. Letter O. Open-minded. He knows how to open to everybody. You have always listened to alternative opinions. You don't live with your opinion. You live with others' opinion and accept them where possible. That is a good attribute that you need to go and continue with. Letter P. Prayerful. Bwana asifiwe. If you want to know that this is a man of God who is prayerful, in his office, there is something I always see which tells me and shows me that he is always under the
the watch of God. He is always kneeling to seek the wisdom of God. He is prayerful. Ndugu na dada, let us all yearn to live like Reverend Chege, to be prayerful at all times. Tuendelee. He is meek, quick-witted. Quick-witted. He knows how to judge very fast. Before you know something has gone wrong, he has already corrected it. And we live to be a testimony about that. Quick-witted. He knows how to judge something very fast. Even right now, something may be going on here, and you find he has found a solution within the same time. The next one, he is responsible. Bwana asifiwe. You are a performer and not a joker in fulfilling your duties. You qualified to be called a workaholic. Never will you find him resting. It is us who restrain him. Try to restrain him to at least give him some less. Otherwise, he's more of a workaholic. And that's a good attribute. He is responsible. Tuendelee. He is sagacious. You have the ability to give sound judgment. Bwana asifiwe. When you are found with different things, and be sagacious as a congregant. Tuendelee. He is a timekeeper. As you were starting our morning service, he did not look at how many are in the church, but he looked at time. We meet at 8 on Saturdays, and at 8 all of us must be there. So, a timekeeper. Keep it up. Tuendelee. He is user-friendly. He can be used by anybody for the glory of God. Nobody. Awe mtoto mdogo, awe mzee, he can be friendly to any person so long as it is in the service of God. Tuendelee. He is vibrant. He is vibrant. He is active. Even as we release him to the Northern Presbytery or Gateway Parish, I'm very sure he is vibrant. And don't forget, you will be coming back to this parish to give the word of God, because we have been missing you. So don't go and put all the energy there. Don't forget the children around here that you have created. Tuendelee. He is well spoken. Most of us have been listening to his messages. He is there to give the congregants what they deserve. He is well spoken. He has been listened to by you and me, and that's why we can say we all or will all miss your sermons. Tuendelee. Tenacious. He has a teachable heart. When he came here, nobody knew how he is going. He learned all of us and what we needed. And that's why we say he has a teachable heart, and he is willing to change when necessary. He is yielding. He can yield. He can give. He can give. He is quite flexible and know how to relax in matters that need his hands. You are also able to adjust to the needs of the members, and pray. We pray, God, that he enables you and honor you because you have that attribute. Tuendelee. He is zealous.
And you can see that is how he does with all his heart. That is why we are saying he is zealous. You can see now he is doing a mukimo at a certain point. Let's see who is going to win. Who is going to win? So that is Reverend Chege, who is leaving Karatina parish to Gateway parish. And because he has been our good dad, all these attributes, together with those that you have, he is able to receive. And because of that, it is not by his might, nor by his power, but by the grace of God. The next slide. We appreciate you and our God for allowing you to use you in this parish. Thank you for praying for us. Thank you for reaching us God's word. Thank you for listening to us. Thank you for being a good example. Thank you for being a good vision bearer. Elder Ruth, I am not known to calling you elder. Thank you for your support to Reverend Chege. Thank you for your presence. Thank you for your participation. To the children, Abigail, Joy, Noni, or Prudence, Kephas, and Caleb, thank you for sharing your love with us. Your dad loves you. We also love him. Your husband loves you. He also loves us. Thank you for allowing us to share that love with us. We pray that the word of the Lord will be honored as you minister. We pray the Lord will keep you and open more opportunities to share the gospel not only in Kenya but worldwide. That your ministry will be acceptable to the saints you will be serving. We pray that the Lord will give you boldness to share the gospel for which you are an ambassador. We pray that the Lord will protect you and your family from evil men, and no weapon will be formed against you will prosper. Reverend Chege and your family, the Lord himself goes before you and will be with you. He will never leave you nor forsake you. Do not be afraid nor be discouraged. Deuteronomy 31 and verse 3. We know and are assured that you, Reverend Chege, you are well able as your theme goes. That is in Jesus' name. Let's all stand. We give glory to Jesus and tell of his love.
and tell of his love. We give all the glory to Jesus and tell of his wonderful love. We give all the glory to Jesus and tell of his love, and tell of his love. We give all the glory to Jesus and tell of his wonderful love. Thank you. We may sit. Thank you for listening to us. Thank you for appreciating our Reverend. Thank you for being with him. Sawa sawa. Thank you. All the honor and glory to God. Twasema asante, twasema oh, twasema asante, ewe Mungu wangu. wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. pokea Sifa zetu Bwana, sifa zetu Bwana, sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu. Asante, asante, ewe Mungu wangu. We want to appreciate the good work that this hero has done. A great man of God, a very special man who had been very special even in the presbytery. He has great skills. He has helped the presbytery very well. I, as the moderator, he is a great investment to me. He has always helped me. Amenishikilia, tumeshikiliana bila kugobana. Unajua watu wengi wanagobana. Kwa hivyo tuombe. Mwenyezi Mungu, twakushukuru wakati huu, kwa vile wewe ni mwema wa fadhili na vile unatupea every gift which is different for your use. Lord, we commit Reverend Chege and his family, wife and children, that as they are transferred from this presbytery and from this parish, they will be well to the parish that they will go. Wasaidie kuwa na wao, uwape nguvu, uwape imani, wazigire na Roho wako Mtakatifu. Damu yako Yesu Kristo iwe pamoja na wao wakienda. Sisi twawaombea mema, sisi twawainua kwako Bwana, ili wasaidie, uwape nguvu, uwape imani, uwe na wao. Yule mwovu Shetani mutupe mbali, nyumba yao iwe na amani. Kule kanisa ataenda apokelewe, pale ambapo watakuwa wakienda wapokelewe kwa mkono mkujufu. Baba, twaomba uwe nao na uwasaidie kila chochote watahitaji, mali, kila kitu, kwa sababu zote ziko mikononi mwako. Uwape nguvu, uwape afya njema, ili waweze kukufanyia kazi. Msaidie mchungaji, kwa sababu ako na roho nzuri, akili nzuri. Ukiongea na yeye
unatoka na furaha. Baba, twakushukuru, uwasaidie na uwape nguvu katika jina la Kristo Mwokozi wetu. May God bless you. Sawa sawa, thank you. So moja kwa moja, kwa maana tumekubali sasa mchungaji ni kwenda ataende nasi. Tumekubali namna hiyo. So mchungaji Chege and your family, we wish you well wherever you go. We wish you all the best and may the hand of the Lord be with you. Sasa you have learned from him what you have been able to learn. Na sasa kwa maana hii dunia ni lazima uende kwingine uweze ukafanye kazi and mahala pale, and you may meet with these people at some point, and again it is possible you may not meet with them. So wherever you go, go and serve. Na kwa sababu unaenda, kuna wimbo ningependa tukuimbie tu unapoenda pale unaenenda, tenzi number 106, zote tuweze kusimama ili uambia wapendwa kwa heri ya kuonana, ili unapoenda kuhudumu mahala pale Mungu awe pamoja nawe. So tenzi number 106, Mungu awe nawe daima na hata kupasulie kina popote uendako. Tenzi number 106, na watu wa Isa ni nyimbo ambaye ni ya kuachana wakati watu wanaenenda, so tutamwimbia ili anapoenenda Mungu awe pamoja naye. Sawa sawa, sisi kama you will project tenzi number 106 ambaye anasema Mungu awe nanyi daima hata tuonane. So hata tuonane wakati mwingine. Mchungaji Chege, Bwana awe pamoja nawe. Waimbaji, Mungu awe nawe daima hata tuonane wapili, awachunge hifadhini. Mungu awe nanyi daima hata tuonane. We have to hata tuonane kwake kwema, hata tuonane uko juu. Mungu awe nanyi daima, Mungu awe nanyi daima, siwafunike wawaze, Mungu awe nanyi daima, hata tuonane uko juu, hata tuonane kwake kwema, hata tuonane uko juu. Mungu awe nanyi daima, Mungu awe nanyi daima, kila wakati wa shani, awalinde hifadhini. Mungu awe nanyi daima, hata tuonane kwake kwema, hata tuonane uko juu. Mungu awe nanyi daima, Mungu awe nanyi daima, awabariki sana, awapasulie kina. Mungu awe nanyi daima, hata tuonane uko juu, hata tuonane kwake kwema, hata tuonane uko juu. Mungu awe nanyi daima, hata tuonane uko juu, hata tuonane kwake kwema, hata tuonane uko juu. Mungu awe nanyi daima. So tunaisege kazi kwako Karatina, kuondoka utaondoka sasa. So Mungu akulinde, Bwana akuhifadhi, Bwana akulinde popote uendako,
ili Bwana awe milele na hata milele. Nanyi wana Karatina, bakini mkifanya kazi ya Mungu, Mungu awapasulie kina, kwa maana sasa tuonane pale ambapo Mungu atakupenda mkutano wakati wa huduma ile nyingine. Basi moja kwa moja ningependa sasa, kama umejiandaa, tumwambie mchungaji Chege kwa heri ya kuonana. Basi nitaomba presbytery tuje tuambie mchungaji Chege kwa heri ya kuonana. Mchungaji Chege, kazi umefanya nasi kama presbytery ya Kirimara West, tuasema ya kwamba tumeshukuru sana. Tucha hapa. Tumeshukuru sana mchungaji Chege kwa ile wakati tumekuwa pamoja nawe. Kucheni tukuchama moderator tuongoze na hapa. Tunasema asante sana. Bwana akubariki Yesu. Moderator tumsalimie mchungaji. Tumwambie mchungaji kwa heri, enda salama na amani ya Mungu. So tuende kazi. Thank you mchungaji Chege. Thank you. Sawa, tuko na kipawa ya presbytery ndio iko hapa kama vile tuliagana, iko hapo. Hiyo ni yangu. Florence ametumana na hiyo. Sawa sawa. Hii ni ya wachungaji wote wamekusanya. Haya. Basi hawa ni wazee wa kanisa. Lakini tutakuwa tukimwalika tukihitaji. Napitia hapa. Sawa. Thank you wazee wa kanisa, barikiwe sana. Asante. Thank you mchungaji. Basi tunasema kama wazee wa kanisa na presbytery ya Kirimara West ya kwamba enda salama mchungaji Chege. Bwana akulinde, Bwana akuongoze, wewe ufanye kazi kwa utukufu wa Mungu. Wazee wa kanisa walio mahala hapa, tafadhali njoo tumwambie mchungaji Chege aende salama. Wazee wa kanisa tafadhali kujeni mbio mbio ili tumwage mchungaji wetu na tumwambie kwa heri. Ndio wazee wa kanisa kutoka Ruguru pamoja na spouses ya wachungaji wanasema enda salama salamini, enda ukahudumie Mungu katika. Thank you. So nitaomba sawa, thank you. Wanasema uende salama salamini, enda salama salamini Gateway ukafanya kazi ya Mungu mahala pale. Thank you wazee wa kanisa. Mchungaji Chege kwa heri, enda fanya kazi ya Mungu mahala pale, enda fanya kazi ya Mungu mahala pale, umetumwa na Mungu, enda ukafanye kazi ambayo Bwana alisema unjoni ili tukafanye kazi katika hema yake. Thank you. Tuambie tu kwa heri haraka kidogo tafadhali, masaa imesonga. You can just wave your hand for simplicity. So please, sawa. Thank you. Basi pia kwa maana amekuwa secretary wa region wamesema kazi yako ulifanya vizuri, na kazi yako sasa kwa region ya upande wa Mount Kenya umefika mwisho. Sasa umwambie ndugu yetu sasa aende upande wa Nairobi akafanya kazi ya Mungu mahala pale. Thank you region mzima ya Mount Kenya inasema kwa heri. Sawa. Thank you. Sasa moja kwa moja tunaenda kwa washirika wetu, our members, na kwa sababu ya jam utaomba wale wako kwa ile roho ya mwisho, na hilo ya mwisho chukujeni mwambie mchungaji kwa heri tafadhali. So anisia upande hii na wale wako huko pande hiyo, tutaenda mahala hapa na mahala hapa. Karibuni sasa wapendwa, tupewe wimbo na usimsalimie mchungaji, utamsalimia baadaye sababu ya masaa. Mapambo yetu vitu vyote
tutakase na utembee nasi. Tunaomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu. Enda nasi, tutavua, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaileta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Wa shingo ngumu M-Pesa namba tafadhali. Ningependa kuwapatia M-Pesa namba ya mchungaji wetu Chege 0723 917 135 0723 917 135. You can project. Yeah, you're here. 0723 917 135. So what's up? mbele zako turehemu, tusafishe Bwana, tuonyeshe uso wako, twahitaji neema yako. Enda nasi, tutavua
Thank you. Thank you. So tunaomba vikundi ya parokia waje, vikundi ya parokia wakuje. Vikundi ya parokia tafadhali. Vikundi ya parokia, yes, yeah, thank you. Vikundi ya parokia. Vikundi ya parokia. Alafu wana bodaboda ujiandae. Parish group representatives, here are your envelopes. Please come and pick one. Njoo Church School, haraka Women Skill PCMF. Wale wote wa vikundi. Church School, thank you. Church School. Sawa, thank you. Sawa, kidogo tu. So kwa maana bahasha sote ziko mahala hapa.
Kwa niaba ya vikundi vyote PCMF Sunday School, JPRC imefika salama salamini. Sawa sawa. Thank you. Sasa tunaenda kwa wana boda boda. Wana boda boda mshakuja. Sawa sawa. Thank you. Kama kuna mgeni yeyote aliye mahala hapa, MCS Thank you. So nitaomba kwanza before niwapatie waheshimiwa ambao wametumwa, nitaomba kama kuna mgeni yeyote yule, any other guest, any other guest. Mara ya kwanza, ya pili hakuna. Moja kwa moja tunaenda kwa MCA ambaye ako mahala hapa ili akaribishe ambaye ametumwa na area MP ili kupeana shukrani zao. So dakika tu mbili tafadhali, tusikae sana kwa maana imesonga. God is good all the time. Nitaongea na lugha ya Kifaransa, Kikuyu niguo. Wa mbere nĩ gĩkeno kĩnene mũno na nĩ mũthenya mwega mũno tungatĩria itũ, mũtungatĩri witũ Manyanga tũraigua gĩthiĩ tũkaigua tũhinyĩrĩkĩte mũno nĩ wendo ũrĩa tũkoragwo naguo nawe, na mũthenya wa ũmũthĩ ti mũthenya wa kĩeha, nĩ mũthenya wa gĩkeno. Ĩtiguo andũ twĩ nake nĩake tũraikaria nake gũkũ, nĩ arĩithĩtie ngoro cia andũ aingĩ mũno, akarĩithia andũ a Karatina, akarĩithia andũ even beyond Karatina. Niĩ njĩtagwo Mheshimiwa Kabĩngũ wa Magutu, MCA wa Magutu. Na ũngĩkorwo mũtungatĩri okĩte akaingĩra o mũciĩ gwakwa akaruta igongona rĩ, ĩtuga bata akoima Karatina akambata o Magu, agoka agatũhe kĩrathimo, agatuhunjĩria tukarĩa tugakena nake. Koguo mũtungatĩri ngwĩhoka ũyũ wa bata, na hĩndĩ tũraigua nĩ ũratũtiga no ndũratũtiga kĩa ũru, nĩ tũraigua ngoro ciĩkĩte atĩa, na ndũkũhopu ona kũrĩa ũgũthiĩ usiweke jembe chini. Chukua jembe ya ile kazi unafanya na uendelee mara moja. Kana hata andũ aitũ itagũte mathaa maingĩ mũno nĩ ngũtũmĩtwo nĩ mũheshimiwa wanyu wa Karatina ũgwĩtwo Watson. Nĩ mũmũĩ na hĩndĩ ciothe na mũtigaga, nĩ mũĩ Karatina nĩ arutĩte wĩra na ndatigaga andũ, nĩ mũndũ wĩ ngoro njega. Nĩtiguo andũ aitũ, ona ndagĩka no aranjĩra korwo no ahote kũhanyũka kuma harĩa arĩ akinye gũkũ angĩrĩ haha, no anjĩra mũtungatĩri ndĩ gũkũ Kabĩngũ arĩ gũkũ, anjĩtaga general wake, koguo ndĩ gũkũ general arĩ ĩria rĩ, ĩthakĩrĩ hakuhĩ. Nĩtiguo andũ aitũ, nĩmwamũkĩra ngeithi ciake, na kĩheo gĩake nĩ ngũnengera mũtungatĩri na njĩra wĩ hamwe na inyuĩ na mwĩ hamwe nake mahinda mothe. Development ya Karatina tayari oya mũrutaga wĩra na maũndũ maumĩte Magutu kũrĩa ndĩmeraga mena njamba, nĩkĩo igua ngĩtwo general wa Mathera, tondũ already ndĩ general ya kũruta wĩra wa Ngai na wĩra wa bado wa matũũra. Koguo mũtungatĩri gũkũhe kĩheo gĩakwa na kĩheo kĩa Mheshimiwa Ward kĩa 5,000 gĩkĩrĩ icio nĩcio nĩngwĩka atĩa, nĩngũneana. Icio nĩ cianagĩrĩrwo nĩgetha menye nĩ ciĩkĩre atĩa ikinyire, no cia mũndũ ũraria tũkiugaga icio nĩ silent. Na andũ arĩ handũ harĩkũ, na tondũ wĩ mũrata wakwa mwega mũno ũtandiga mũtungatĩri, gwĩhoka nĩ gũkena na nĩtũgũtwarana nayo wega. Thank you very much. Thank you. Bwana akubariki sana. Ya Mheshimiwa Ward nĩ ngũheo ĩrĩa nĩngũikia na njoke njuge wĩna mũndũ ũrĩa mũtũme nĩ senator witũ agatũmwo nĩ MP, gwĩhoka Jack no ũke nĩgetha ĩraririkana ndĩna ndiagĩte kĩndũ mũhuko ndagĩka ĩno nĩngũneana cia Ward. O ndagĩka ĩno ndĩ haha, nĩngũneana ndagĩka ĩno. Jack gwĩhoka nĩgũtwarithia na mbere hau hangĩ. Nĩmwakena mwanyona mũkamenya nĩ Kabĩngũ, ndiuga maĩtwo maingĩ, ũguo Mheshimiwa Kabĩngũ nĩ rĩiganu, kana ũguo wa general wa Mathira rĩ nĩ amenyeka nĩ weka atĩa waria, hau nĩ hega. Thank you very much. Thank you Mheshimiwa moderator witũ na atungatĩri arĩa othe mokĩte, mũgeni witũ wa gĩtĩo Reverend Chege and your family na members othe arĩa mokĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ndĩrona nĩ mũhũtire ndigũikara. Njĩtagwo Jackie na ndĩ member wa kanitha ũyũ,
na mutungatiri ni murata wakwa muno riria okire guku ni arokire gwakwa rimwe tene muno itokirite thaa 1:30 na ngigiukirio ni mutumia wakwa oikarite haha akinjuria kiuria kimwe na ngeigua ndatwika challenged akinjuria kana ni njui mutungatiri wakwa uria etagwo na tondia kwa kanitha ngimwira ndiui igua ne ndatwika challenged na kuma hau tukigia urata na ngiambio na gukaga kanitha na tugithia ningi mutungatiri akinjira riu ni ndirenda wike uhiki na ni gikeno kinene muno tondu ni ndekire uhiki wakwa mwaka wa 2022 na niwe wanyitithanirie ndakire mundu wa bata so riria aguthie ona korwo no turio kono ithu turagio tungiuga mutungatiri ikare guku tondu uri mundu mwega na you have left a mark not only in the church but also to the community uhoro wa ukahota kuingira kanitha ukahota kuingira matura-ini ti uhoro muhuthu we ni wikite uguo na ugatoria na riu tugukwendithiria maundu mega uria guothe uguthie ona mangigwa na magukuhe giti kingi kinene makuhe tondu ngoro yaku ni njega na we mundu wendete andu na ni urutaga wira wega wira uria turutire kanitha uyu tutikariganirwo history ya kanitha uyu kiandikwo you will have a chapter nigutumitwo ni senator wa Homa wa Matinga niwe turutaga wira nake coincidentally mheshimiwa itwa Mathira erikwa Mubi Marija na Manjira Njuke nigetha tunyitanire hamwe na inyue tukiugira mutungatiri witu uhoro na Manjira ndoka ndimugeithie ni mwamukira ngeithi ciao thengio muno ndikwenda kukiria hau ndirona ni tunogire no njuge mutungatiri we wish you well thiini wa the political class twakurathima tondu ni uturutire wira mwega asante sana ni undu wa kuhe kanya kau na Ngai wa moyo amurathime asante. Barikiwa sana waheshimiwa. Kama kuna mgeni yote yule ambaye amebaki nyuma, tafadhali any other guest, maana ningependa tumpatie mchungaji aweze kupeana neno la kwaheri kwa wapendwa wa Karatina. So apewe microphone ili awaambie sasa ni kwenda anaenda na sasa aelekee mahala pale kwingineko. Thank you. Bana asifiwe. Bana asifiwe. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Okay, nĩ tondũ arĩa matanjũĩ njĩtagwo Ruth wa Mbui wa Chege na ndĩ mũhonoku Mwathani nĩ anjĩkĩte wega ngoro yakwa ĩna thayũ na gweterera Ngai ndĩmuonete thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa mũthenya wa mũthereke njuge ndiĩ kana nĩ gĩkeno nginya ũgekora ũkĩrĩra maithori ma gĩkeno ndiĩ kana nĩ ma gĩkeno kana nĩ ma kĩeha no nĩ gũkiuga nĩ thengio kwĩ Ngai niĩ nguga nĩ Ngai tũrenda gũcokeria ngatho mũno ihinda rĩrĩ nĩ tondũ wa wega wake no tugi wake wa magegania kuma hĩndĩ ĩrĩa tuokire gũkũ 2018 mũkĩũĩ nĩ kahinda kanene mũno kahĩtũkĩte na noguo hĩndĩ ĩyo kwagĩire nginya na ũhoro wa COVID-19 na no mũkĩũĩ no gũkĩrĩ andũ mathire ithe tiguo na ithuĩ Mwathani gũtũgitĩra na gũtũmenyerera na gũtũma ona tũikare Karatina waikara mĩaka ĩyo yothe ta imagine mĩaka 6 ũkĩonaga mũndũ every Sunday na kana o mũthenya especially mũtungatĩri tũ nĩwe mũragĩikaraga mũno nake na mũtina ndanamũmboa mũtinanoga ona no ndĩroigua mũkĩhũra thimũ kana twacemania na inyuĩ ũrĩa mũramwĩra mũtungatĩri we wish gũtikoragwo na transfer thĩinĩ wa kanitha wa Pcea noguo nake nĩ arabiru ũguo na ithuĩ no tũrakĩigua ũguo no nginyagia tũgĩathĩke si ni kweli ithuĩ no kũmwĩra nĩ thengio mũno nĩ tondũ woguo mũrũgamĩte hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩyo tuokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũkoretwo mũrĩ a kĩrathimo mũkoretwo mũgĩtũnyitĩrĩra na mũgĩkorwo yani mũgakorwo you are there for us hĩndĩ ya gĩkeno tarĩ hĩndĩ ĩrĩa twarathimirwo na twana twitũ mũkoretwo ho yani hakuhĩ ngurubu ciothe mũgoka kũrĩa mũciĩ tũkarĩanĩra mũcere na tũkanyua ũcũrũ wa kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa kĩrathimo gĩake you have always been there for us na Ngai amũrathime na mwĩke wega yani mũndũ nĩ ararigwo nĩ kuga nĩ atia mũndũ angiuga kana nĩ atia tũngĩmwĩra muone nĩ twa appreciate ũrĩa mũkoretwo mũrĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ political class Mwathani amũrathime na mwĩke wega nĩ tũramenya amwe nĩ marahũragĩra mũtungatĩri thimũ magakĩmwĩra wakwa outside the country
na thank you nĩ tondũ wa gũtũmwo ona nĩ tondũ wa inyuĩ kũũka personally. Mungu awabariki tu sana. All the elders, ona ndiĩ nguga atĩa, all the elders, everybody, kinya spouses no ndĩramona haha, andũ a presbyter ndĩramuona gũkũ, choir, women's guild, andũ othe nginya PCMF, kinya our praise and worship team, mũndũ wothe nginya church school. Mungu awabariki. Tunawapenda sana sana. No nĩ ndĩramenya tũtikũmũmisi mũno tondũ you have online this. Nĩtũrĩ muonaga every Sunday. Koguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na tunawapenda. Najua mnatupenda. Thank you for being there for us. God bless you. Asante. Asante sana. Gwĩciria ngatho nĩ ciacokio na njĩra njega mũno. Ithe tiguo? Nĩ acicokia biũ na nĩ eka wega. No wega gũcokera o kuga tu Ngai aromũrathima na Ngai aromwĩka wega. Members othe a Karatina congregation hamwe na ageni aitũ othe arĩa mokĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, Ngai aromũrathima nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo tũrutithanĩtie wĩra na inyuĩ. Ĩkoretwo ĩ mĩaka mĩnini no Ngai nĩ akoretwo arĩ mwega. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa iheo iria mwatũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai aromuongerera kĩndũ na kĩngĩ harĩa kĩoima. Ndingĩriganĩrwo nĩ gũcokeria ngatho Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũndũ wa gũtũmana mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ atũmanire na nĩ atũrathimire na njĩra nene. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho ona mheshimiwa Mũkami, ona senator, ona MP, ona mheshimiwa Gũkũ, ona mheshimiwa Kabĩngũ, othe aya nĩ arata akwa. Nĩ ndĩrenda kũmwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũka. Ona Jack nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũmĩka. Ngai arokũrathima na arogwĩka wega nĩ ũndũ wa ũguo. Ithuothe tũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Hena timu ya bata mũno gũkũ, makorwo marĩ arata akwa mũno. Tũkoragwo tũkĩhoya nao, andũ a tũmũtũmũ. Andũ a tũmũtũmũ tarũgamai. Tũmũtũmũ team, acio nĩ aruti a wĩra me harĩa thutha. Acio nĩ aruti a wĩra nginya tũmũtũmũ. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũka. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega. Andũ a jamii nĩ tũrutithanĩtie wĩra na inyuĩ mũno. Ngai aromũrathima. Andũ a General Hospital kũrĩa Karatina, Ngai aromũrathima. O mũndũ wothe wĩ haha, Ngai aromwĩka wega. Ngĩrĩkia no kwĩra moderator na presbytery, ni asante sana. Wazee wa kanisa wa hapa, ni asante sana. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega. Harĩa ndathiĩ nĩ kũndũ gũgwĩtwo Gateway. Na Gateway ti handũ hanene no ha Nairobi. Northern bypass. Utakinyĩte mũkawa wĩtagwo Windsor Hotel. Hau thutha hanini. Nĩho kanitha ũcio rĩ. Koguo anytime wagera pale ĩyo, tiana rita rĩa kũhũrĩra thimũ njũrie kana no tũgeithanie. Rĩngĩ no ngorwo ndĩ kanitha-inĩ hau na ngĩna rita rĩa gũkũgeithia. Anytime ũkĩhĩtũka kana ona nginya ona gũcera no ũcere. Nayo we ũngĩgakorwo na occasion yaku ndũkanaigue hinya kũnjĩta. Mwathani Jesũ arogocwo. Tondũ tũrĩ arata, na ũrata witũ nĩ wa tene na tene. Ngai aratũnyitithanirie tũtuĩke arata tene na tene, no ti seasonal. Koguo nĩ handũ tũgũtwarana karũgendo gaka, to ũmũthĩ nĩ tũgũtũra tũtwaranaga. Mwathani Jesũ arogocwo. Ngĩrĩkia no ũndũ ũmwe, hena kĩndũ gĩtagwo induction service. Nĩ mũtĩraririkana nĩ tũthiaga induction service. Induction yakwa nĩ ĩrekerirwo kalenda-inĩ ya Nairobi North. Ndĩrarĩ mũcemanio kũu mũthenya wa ira na nĩ tarĩki 10 mweri wa gatatũ, March 10th March. Koguo nĩ ndamwĩta induction yakwa in advance. Mũgoka rĩu nĩgetha mũtigĩrĩre nĩ ndaingĩrio wĩra na nĩ ndangĩanjia gũtungata thĩinĩ wa kũndũ kũu. Nĩ mũtigagĩũka. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ndĩretĩkia rĩngĩ mheshimiwa nĩ akaheana bathi. Nĩ ndĩrehoka na tũngĩkaheo bathi kana twage rĩ, ithe tũtigoka. Mwathani Jesũ arogocwo. Ithe tũtigoka ithuĩ. Ndamũthaitha. Mwathani Jesũ arogocwo na mũrathime na mwĩke wega. Asante. Asante sana. Dakika moja tu. Watoto wetu ni kuna Joy ako hapa, hebu simama Joy. Abigail ako karibu. Ako kule juu, teremka mbio. Gathoni nake. Nĩ wega kũmuonia ciana o tũkĩrĩkia. Ako hapa. Asante. Ũyũ nĩwe Gathoni. Ũcio nake nĩwe Joy, second born. Huyo.
malizie na hawa wanateremka walikuwa kule juu. Malizie tu na watoto. Ndio ndoge tutigetie kuigua kiugo kimwe ya Mwathani. Eu first born akiri hau. Yo etagwo Abigail. Hena wa keri etagwo Joy. Hena wa gatatu etagwo Prudence. Eu oyo nake Ore niwe mukuru. Niyo oyo niwe mukuru. Niwe kitao Kefas. Niwe marathekerera piu. Riu niwe Kefas na kiwe etagwo Caleb. Uguo niguo makihana. Ithe no eto hingicike. Thank you very. Oyo nake niwo tuteithagia wira kuria mucii. Niwe maikaraga na ciana ici kuria mucii. Etagwo Eva. Asante. Sawa sawa, tuwapigie makofi mazuri. So thank you Mchungaji Chege, and we wish you well and all the best wherever you go. Sasa moja kwa moja tunaenda kwa masomo yetu yote mawili yakifuatana. Somo la kwanza kitabu ya Samueli, 1 Samuel chapter number 12 verses number 1 to number 7, ambayo itasomwa na Elder Barton. 1 Samuel chapter number 12 verse number 1 to number 7, and our second reading from the book of 2 Timothy 4 verse number 1 to number 8. So wasomaji wakuje. Noguo moigua kuthoma thiini wa buku ya Samueli wa mbere icigo gĩa 12 kurutia 1 nginya 7. Ningumuthomera gitagwo Barton gĩcuru wa gathiri. Yesu nĩ Mwathani mwonokia wa ngoro yakwa. Namba cia karatathi 341 341. Samueli wa mbere 12 1 to 7. Nĩkwambĩrĩria. Nake Samueli agĩkĩra Aisiraeli othe ũũ atĩrĩrĩ, nĩnjiguĩte uge wanyu maũndũ-inĩ mothe marĩa mwanjĩrire, na ngamũhe mũthamaki amũthamakagĩre. Na rĩu ta onei mũthamaki wanyu nĩwe ũcio wathiĩ mbere yanyu. Niĩ rĩu ndĩ gũkũra ndagĩa mbuĩ, na atĩrĩ, ariũ akwa me hamwe na inyuĩ, na niĩ ndũire thiaga mbere yanyu kuma ndĩ o mũnyinyi gwata ũmũthĩ. Niĩ ũyũ haha, umbũrĩrai o gũkũ tũrĩ mbere ya Jehova, ona mbere ya mũndũ ũyũ wake ũitĩrĩrio maguta ũrĩa ndaneka. Nĩ ng'ombe yao ndĩ ndathi nayo, kana nĩ ndigiri yao ndĩ ndathi nayo, kana nĩ mũndũ ũrĩkũ ndĩ ndatunya kĩndũ gĩake na wara, kana nĩ mũndũ ũrĩkũ ndanahinyĩrĩria, kana nĩ mũndũ ũrĩkũ ndĩ ndamũkĩra ihaki rĩake, ngiuna maitho nĩ ũndũ warĩo. Ndanjĩrai na nĩngũmũcokeria. Nao makiuga atĩrĩ, we ndũrĩ watũtunya indo citũ na wara, kana ũgĩtũhinyĩrĩria, kana ũkĩoya kĩndũ kĩa mũndũ ona ũmwe. Ningĩ akĩmera atĩrĩ, Jehova nĩwe mũira ũhoro-inĩ wanyu, onake mũndũ ũyũ wake ũitĩrĩirio maguta nĩ mũira ũmũthĩ, atĩ mũtirĩ muona kĩndũ ona kĩmwe gĩ guoko-inĩ gwakwa. Nao makiuga atĩrĩ, nĩwe mũira. Ningĩ Samueli agĩkĩra andũ acio atĩrĩ, Jehova nĩwe watuire Musa na Haroni anene anyu, na nĩwe wambatirie maithe manyu akĩmaruta bũrũri wa Misiri. Na tondũ ũcio, ta rũgamai
oro uguo riu nigetha tucire ndimuhere uhoro o haha mbere ya Jehova wa maundu mothe ma uthingu ma Jehova maria anamwika inyue ene ona maithe manyu igiri iendere. Bwana asifiwe. Somo la keri kwa ake odeo akeri yo akeri o Modeo wa keri chapter 4 kwambiriria verse 1 to 8. Bwana asifiwe. Yetu ni masi kutoka mwikumi 8 na Yesu ni mwathani yao no kile. Ndakwira atire nama Ngai ariho ona Kristo Jesu we uria kwacirithia andu aria mari muoyo ona aria makuite na ni undu wa uria akaguranirio na athamakage atiri kiunjagie uhoro wa Ngai na wikagire kio indi iria njagiriru ona indi iria itari njagiriru ningi roithagia Ketucokere namba atiri kiunjagie uhoro wa Ngai na wikagire kio indi iria njagiriru ona iria itari njagiriru ningi roithagiria andu uru wao na umakanagie na umatagiririe njagiriria no o ukirutanaga tatu ningi gukorwo indi iria ningi ni gukorwo indi ni riuka riria andu matagakiragiriria kurutagwo urutani uria wagiriire ningi ni makaunganagiria arutani akurutanaga o maundu maria makeririria kurutagwo o ene tondu wa uria magakorwa mategete matu mao maigue maundu moru na ni uguragira matu mao matikaigue horo uria wama na merekagire ndeto cia muhu tano no weri karaga maundu-ini mothe uterigitwo na ukiragiririe ukinyamario na uture urutaga wira wa kuukia horo wa Ngai na uingie utungatiri waku wothe thathatu ni undu niiri thakame yakwa niambiriirie guitwa ituike ya igongona na ingo yakwa ni nginyu ndierere kwanja ninduite mbara iria njega nakio kiitano giakwa ri ninginyite gitutu giakio naguo urutani uria wa witikio ri ninduire ndiumenyereire gwata riu ninjigiirwo thumbi iria ya uthingu o iria mwathani we utuganiri cira na kioto akahe thenya ucio na to nie nyiki no ningi hae
andu othe aria magakorwo matanyite kuguranirwa gwake mena Thank you. So tutasimama zote tuimbe wimbo stanza number 1 kumtegemea Mwokozi, kwangu tamu kabisa, ili moderator atupe neno ya siku ya leo. Kumtegemea Mwokozi, kwangu tamu kabisa. Kumtegemea Mwokozi, kwangu tamu kabisa. Kukubali neno lake ni la moyo. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona dhabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Mwenyezi Mungu nena nasi hili neno, ili zote katika roho zetu na nyoyo zetu tubarikiwe, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Uketi. Nataka kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamjabu? Bwana asifiwe. Mimi ni Joseph Gale. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hebu tuseme kwamba tuko na furaha kubwa kwa sababu mchungaji hata kama anaenda, he has been instrumental to us na ametufanyia kazi. Kile kitu ambacho sikujua ni kwamba alikuwa anaenda kuangalia bodaboda, na hiyo ni power kikubwa sana kuangalia. Hao watu ni watu wazuri sana, kwa sababu ndio wanatubeba tukiwa wagonjwa, wanatufanyia hiyo kazi nzuri. Na hata vile tumeonyesha picha, amefanya vizuri. Na tukiuge ati ginya ona ria turaruta wira nake ekarani ndarigwo ni undu ngamuria, tondu ithi twathomire kure cukuru, if you don't know ask, if you don't know ask. Usifanye kitu ambacho hujui upate madharau. I want to speak briefly on what we call final address. Final address, or how to finish well. Final address, subtitle, how to finish well. Samuel was anointed when he was so young. He was a child of prayer. And when he was anointed, he started to do the work of God. Na akiruta wira wega wega. Na ndio kwa gekinya higo kumefika wakati watu wameletewa mchungaji mwingine. Si ni Samueli. Sasa Saulu anaingia. Na ikawa sasa Samueli anatia tamati kazi yake. Now in his final address, challenge them. He challenges them, or anyone, to come before him to speak against him. He challenges them. Si anauliza, kwe mundu ndire ndatunya mutumia wake, ndire ndamukira ihaki, ndire ndaiya kindu kiene, ndire ndoya ndigiri ene, kwe mundu ndaneka corruption, ndire ndaruma mundu. Maita maingi wachungaji ni arumagwo
Siku zingine, wakati mwingine wachungaji wanatukanwa. Kuna wakati tulienda pahali tukapewa gari ya parokia. Wakati tulipewa gari ya parokia, si unaendesha gari hiyo? Siku moja wakakuja wakasema wanaitaka watumie, na wakati huo umepanga mazishi. Nikawaambia hii gari natumia kwenda mazishi. Alafu mmoja akasema, kwani hii ni ya mazishi? Yako utanunua lini? Nikamwambia yangu iko kwa mgogo na utaiona kesho. Sinamaliza, namwambia chukua gari enda. Akachukua gari wakaenda naye. Mimi nikaenda nikafanya mazishi nikamaliza. Then after 3 days mtu anakuja ananiuliza kama nikikuuzia gari unaweza? Nikamwambia ndio. Wakati huo sikuwa na kitu. Basi lete 1,100. Kamwambia eda kesho kuja na gari. Kumbe kulikuwa na mtu alikuwa anasikia the conversation. Akakuja akanipea 1,100, akapea huyo alikuwa anauza gari. Si ulikuwa wale walikuwa mardhaidhi waliona kagari ka red one, the red one. Baada ya kutukanwa nikapata the red Toyota Karibu. Siku hizi ministry is very hard. Very hard. But we must persevere. Samuel talks about integrity as his witness. If you work with integrity, God will promote you. Integrity. Kama vile mchungaji wetu Chege, he has the highest order of integrity. Kuna mtu ambaye anaweza kusema amekuibia, amenyang'anya mtu, amechukua mke wa mtu. Hapana. That's integrity. Samuel is also talking about faithfulness to God. If you are faithful to God, God will give you whatever you don't have. Ugihoka Ngai no mwihoke nama riria wina thina agukire. Samuel is also talking about trusting in God. Trusting in God. We can trust people, we can trust friends, but at times they may abandon us. Reverend Chege, trust in God. Atakupea kila kitu unahitaji. Obey God's word. Obey God's word. Itikira gwathikira kiugo kia Ngai. Akwira wike undu, akwariria thikiriria mugambo wa Ngai. Wathikiriria nake Ngai negugwikira maundu manene. Samuel obeyed God's command. That's why he did all that work, because of obedience. Mercy and forgiveness. At times people wrong us. At times watu wanatutukana, but have a large heart. Gena ngoro nene ya ku-accommodate irumi na irathimo. A large heart. A large heart ni ngoro ukuiguira mundu tha no kamurekera. Forgive those who wrong you. Wamarekera nake Ngai agakurekera.
ndugakiuge ta mutumia ũngĩ augire niĩ ndigũkũrekera ona tũngĩgathiĩ matu-inĩ nguone no kuma ngoima. Kitu kuona si unaona, akasema siwezi kusamehe wewe, hata tukienda kwa Yesu nikuone huko, mimi ninatoka nitoroke. Si ataenda kwa shetani. Ni lazima you have a good heart, a heart that accommodates forgiveness. Samuel is a good intercessor. Anaombea kila mtu aliyemtukana, aliyemfanya madharau, intercessor. Na ndio karakta ya mchungaji wenu. Anaombea kila mtu, mlevi, watu wote, kwa sababu yeye ni intercessor. Na akiomba hiyo, Mungu anageuza watu. As a Christian, be an intercessor. Samuel is a God-fearing man. Fear God. If you have fear of God, it's the beginning of wisdom. Fear of God is the beginning of wisdom. Ogetigira Ngai, Ngai agakuhe ugi. Fearing God. And that's why Samuel is challenging anyone. Okay. Ulia anamweka uru. Samuel wanted Israel to know that God loves them. Ati Samuel nienda andu acio mamenye ati Ngai ni amendete. Ona ria wona wina thina Ngai akoragwo akwendete. Na endaga kuona witikio waku na ria guikara akurathime. Samuel cleared his own character. Your character is important. Your character. The way you speak, the way you talk, the way you look at people when they come to visit you. Nwe kwe kodo ngithie ugetha counseling akurore regi akurie uroka hao ngethetio gwicirigene nicio uguo na gukite kuhoya guidance isiguo, but you should make sure your character is an example. No, the work of the ministers is to listen with the people. Listen with the people. As a Christian, you listen with the people. Listen with the people. Persuade them to know Christ. Maguciririe mamenya Jesu. Na kuri undu ungiaria more kuraihu muno. Don't judge people. Do not judge people. Tondu mundu ni ehia umukodemu. Can you know the reason why the person did that? Don't condemn. A great servant of God lives with integrity. The person is faithful and loves people. Nini menyete thiini wa ministry ati riria ukenda andu ona ndugatinda ugitinda ukiina uhoro wa sesi tondu andu macaragia wendo ngoro-ini yaku makaruta materitwo. Kwendana ni kindu kia bata muno. Niki wonaga mwanake ona atari kindu okaga kuhe ndeto nyingi muno nawe winacio ngwendete ta mandathi ma gwa gicero Leu akuhe ndeto icio ona umo mumene ukamwenda etiguo. Leu koguo riria waruta wendo ngoro-ini yaku na andu mona ni umendete ona ndugutinda ukimera ruta iceci ikai atia ikuma automatically tondu na wandu ni mendete kwendwo na gutire mundu utendete kupapaswa. Ona actually akorwo niwe wi mutumia na ona muthuri waku tanyuaga muthenya umwe mukirietire kaundu umuthondekere kabani ka muthemba wone atige kunyua. Na muthuri uyu ungena mutumia waku ni very stubborn muthenya umwe mutware outing ono mugurire indathi kwa giceru. Leu wendo ni ugwika atia
nĩ ũkũingĩha. Love people, love God. Wenda andũ. It has been said that the Christian life is a marathon. It's like a marathon, not a spirit. Christian life is a marathon, not a spirit. Tondũ mũtũrĩre ũyũ nĩ mũritũ rĩmwe, na no nginya ũteng'ere nĩgetha ũkinye. How you finish is more important than how you start. How you finish is more important than how you start. It is always greater to get off to a good start, but how you finish is what ultimately defines you. Ule wambĩrĩirie rĩngĩ no ũkorwo ũtarĩ na bata mũno, no ũrĩa ũkarĩkia nĩguo wĩ bata. Ũkarĩkia atĩa? Tondũ kwambĩrĩria nĩ kwega, no ũkarĩkia atĩa? No ũngĩkorwo ũthiĩte ihanya-rĩ, ũteng'ere, ũthiĩ ũtegwo ũgwe, ndũnarĩkia. Gatiguo. Githĩ ceceni hendo ndĩronire mũtumia wa mĩaka 85 agĩteng'era marathoni. Agĩteng'era anyitĩrĩirwo nĩ mũtumia ũngĩ nginya akĩrĩkia. No andũ arĩa angĩ ta arĩa ateng'eri mũno mathiaga cwa, ũmwe agĩthiĩ akĩhĩngwo akĩgwa, agĩũka akĩhetũkwo nĩ mũtumia ũyũ wathuaga. No arĩkirie, ithuĩ tũtiũĩ wathuaga. Koguo nĩ wega wambĩrĩrie ihenya ũrĩkie. Now the runner who gets off a good start but he stumbles along the way loses the race. Ũcio gũteng'eraga na ahĩngwo ndarĩkagia. But when you finish well, you gain respect. Warĩkia wega ũgatĩĩo. Nĩkĩo mũtĩĩte mũtungatĩri wanyu, tondũ nĩarĩkĩtie kĩ? Wega. Tondũ nĩamũrorete wega na mũkamwenda. Na tũrahopu kũu kũngĩ agũthiĩ city no ekwendwo tondũ nake arĩ ngoro theru. Samuel's speech marks the final transition from the period of Judges. Samuel, the final transition. Reverend Chege, rĩu aragĩtwĩra nĩ agũthiĩ gateway. Na athiĩ gateway nĩ ekũruta wĩra ta Karatina. Na gateway nĩ kanitha mũnene gũkĩra Karatina. It's a big church, a mega church. Rĩu aronwo nĩ head office. Mũndũ ũhotete Karatina ona no ũhote kanitha wa 5,000. Tondũ nĩ mũndũ mighty, energetic. Mũndũ ũtakomaga on the job tondũ nĩ ekũruta wĩra wega. Rĩu Samueli nĩ aratũanji. 1. Maintain a good reputation with God and man. Maintain a good reputation with God and man. Gĩa ngwatanĩro na Ngai na mũndũ. Rĩu kũrĩ andũ maugaga nĩ mahoyaga Ngai na nĩ mamenete andũ arĩa angĩ. Ĩyo ti justification. Wende Ngai na wende tondũ Jesũ atĩ agĩkũra akĩnenehaga akĩendagwo nĩ andũ na Ngai. He handũ Biblia ĩrauga wendo no andũ oiki. Acha. Ithuĩ ndũrendwo nĩ andũ na Ngai. Tondũ Ngai nĩ woheaga andũ wendo magakwenda. Number 2, give testimony to God's goodness in the past. Heanaga ũira ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Give a testimony of what God has done to you. Kũrĩ andũ angĩ marathimagwo magakira makahingĩrĩria wĩira. Ĩtĩkĩra kugaga ũrĩa Ngai agwĩkĩte mũtũrĩre-inĩ waku. Number 3, urge people to follow God. Tondũ wagĩthiĩ kũhunjĩria andũ makora-rĩ, kanitha waku ũkorwo nĩ andũ-rĩ, rĩngĩ ũkaria ũkiugaga nĩ turuthi ũraria na nĩ kũingata andũ-rĩ. Urge people to come and they follow God.
Number 4, never stop praying. Mahoya nimo the key instrument of a Christian. Kuhoya Ngai. Tondũ wahoya Ngai nĩ aiguaga na nĩ tũteithagia. A praying person is a warrior. We win in kneeling. Thĩinĩ wa jeshi rĩ, mũndũ akĩrũa mbara rĩ, rĩmwe nĩ agaragaraga ndakamundwo nĩ thũ. Na ithuĩ Christian maru maitũ nĩmo weapon ĩrĩa nene ya kũhota shaitani. Make yourself accountable in life. Make yourself accountable in life. Accountable in life. Nĩ wega kuonanagia ũrĩa wĩkĩte. Be accountable. Because all of us will be responsible to God. Nĩ mũndũ ũrĩkũ warĩirie ũru? Nĩ mũndũ ũrĩkũ wahĩtĩirie ũkĩmũhĩtithia? No warĩ mũhũtu ũkĩrega kũmũhe. Be accountable. Samuel akiuga, if I have wronged anyone, come right here. Angĩkorwo mũndũ ũhĩtĩirie ũka, gũtirĩ mũndũ wonekire. And lastly, keep your conscience clear before God and man. Conscious. Ũngĩuga kaũndũ nĩ karagũcuka ngoro-inĩ yaku rĩ, nĩ kũrĩ andũ matarĩ thamiri irĩ muoyo. No eke ũndũ ũmũthĩ ũrĩa angĩenda. Keep your conscience clear before God and man. Conscience is important. Wĩcukage rĩmwe, wĩaragĩrie, wĩĩtage kamũcemanio thĩinĩ waku. And in the other ibuku rĩu rĩngĩ, 2 Timothy chapter 4, 6 to 7, Paul urges the Christians, kana Timothy, akamwĩra atĩrĩrĩ, we must finish well. How? By fighting the good fight. By fighting the good fight. If you want to finish well, fight the good fight. Rũa mbara ĩrĩa njega. Tondũ wathiĩ kũrũa, Paulo aroiga, ndarũaga ndaikagia ngundi atukũre rĩera, akagia ngundi ĩkauma na maciaro. Ũkĩarĩria mũndũ rĩ, nĩ ũkũmwarĩria ũndũ angĩona maciaro. We finish well by finishing the race. Finish the race. Rĩkia rũgendo. Watua gũteng'era, ũrĩkie rũgendo. No teng'ere, tondũ ũngĩthiĩ gũteng'era wĩkĩrĩte gambuti rĩ, kana karatũ kahang'arara rĩ, nĩ ũgũkĩrĩkia rũgendo. Nĩ wega kwĩyaũra ũrĩkie wega. Keep on fighting with your eye fixed on the Jesus. Keep on fighting with your eyes fixed on the Lord. Thiĩ na mbere na kũrũa mbara ĩno theru. Maitho maku macũthĩrĩirie harĩ Jesũ. Ũcio mwambĩrĩria na mũrĩkia wa wĩtĩkio witũ. Githĩ mũtironaga, mũtirakĩonire Ruto nĩ ararũire mbara na maguta maragwagwa. Kana tiguo? Mũtinona. Aracoka arauga atĩrĩ, mũtikauge nĩ niĩ ndagũithia, nĩ thĩ yagũithia. Rũa mbara ĩrĩa njega ũcũthĩirie Kristo. Thirikari ĩno twamĩhoeire Ngai, na niĩ ndirĩ ndauma ho, tondũ ndingĩhoya Ngai njoke ndĩtege. Njĩke atĩa? No gũgĩkagĩa ũndũ ũngĩ nĩ ngamwĩra. Keep on fighting with your eyes fixed on the Lord. Keep on running. Teng'era na ndũkahotwo. Nĩ njũĩ MCA nĩ mũhotetwo tondũ nĩ mũrethaga mbeca cia kũrehera andũ Christmas. Angaitire iroima. Thiĩ na mbere na gũteng'era ciume.
keep on running with your eyes fixed on the prize, because there is a prize. As a Christian, there is a prize. Hena kiheo wetereire na nikiamwe watene na ki na tene. Riu ndũngĩgĩikara oro ũguo. Ningĩ rĩ, nĩ wega gũikara wega maica mega katiguo. Ũcũthĩrĩrie Jesũ. Tondũ maica no kĩ? No maya. Maica no kĩ? No maya. No ningĩ ũnakorwo no maya rĩ, ndũgakĩnyue njohi, ndũkanyue bangi, onakorwo no kĩ? No maya. Ndũgakĩiye mũtumia wene, onakorwo maica no maya. Kana tiguo? Ndũkaiye mũthuri wene, onakorwo maica no kĩ? No ningĩ maica no kĩ? No maya. Ũkene, tiga gũikara gatanya kĩnuna. Kenaga rĩmwe katiguo. Wĩkenere, ndũgaikare tanya kĩnuna. Tondũ gũkena nĩ gũtũmaga ngoro yaku spring ũkongererwo maica. Nĩ twanyitanĩra ũguo. Koguo cũthĩrĩria Jesũ tondũ hena kĩ? Hena kĩheo. Kũrĩ andũ aingĩ me gũkũ na maica tondũ no maya nĩ makaga maica mega na kũrĩa igũrũ tondũ mao mathũkĩirie gũkũ na tondũ Jesũ atwĩrire gũtwakĩra tũnyũmba twega twĩna mĩrango ya thahabu. Angĩkorwo thahabu yaku ndũcereirie gũkũ rĩ, rĩrĩa ũgathiĩ kũrĩa ũgathiĩ nyũmba gĩcang'u ĩtarĩ mũrango. Koguo hena bata mũno ũthondeke nyũmba yaku wĩ gũkũ thĩ, fixing your eyes on the prize who is Christ. Ona ũgĩtwara motorbike ũririkanage Jesũ nĩwe hinya waku, nĩwe kĩgitĩro gĩaku, nĩwe ũrĩkũmenyagĩrĩra. He hĩndĩ tũrathire Uganda no ndereba ũcio nĩ arandakaririe mũno mũno. Ekuona mũndũ wa motorbike nako gaka kareka atĩa bara. Ndiamwĩra nawe ĩkorwo nĩ ũrathimĩtwo na motorbike no wende mũndũ akwĩre gaka. Arauga enyewe umeniambia. Tondũ kũrĩ andũ me matharau mũno, tondũ arenda athiĩre rwere agĩgũthira gatagatĩ ũthiĩ breki kahora katiguo, tondũ onake no mũndũ. Fix your eyes on the prize. And lastly, guard the faith faithfully until you leave this world. Guard your faith. Menyerera wĩtĩkio waku ndũkarĩo nĩ mbĩa, tondũ mbĩa nĩ nyingĩ mũno cia kũrĩa wĩtĩkio. Koguo no nginya menyerera wĩtĩkio. Na rĩu Ngai atũteithie nĩgetha tũrĩkie wega tũcũthĩrĩrie Kristo ũcio mwambĩrĩria wa wĩtĩkio witũ. Bwana Chege, mchungaji wetu tunapenda. Mungu ako mbele yako, nyuma yako, saidi yako. Kama vile ulifanya hapa, Mungu atakupea usaidizi. Yona rĩmwe ndĩreciiragia atĩrĩrĩ, tondũ Reverend Chege is sagacious. Monire hau ũguo kũruta wĩra wega ta Deborah. Na Reverend Chege no atuĩke secretary general mwega mũno wa kanitha ũyũ. Kana angĩtuĩka no twĩthũe. Rĩu tũngĩmũhoera Ngai amũhe viva, mũthenya ũmwe tũkaigua nĩwe secretary general, nĩ tũtikauga nĩ Ngai tũgakwĩrerera. So Ngai akũrathime na gwĩke wega. Rekei tũhoe. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi. Tũririkane Mwathani, tũtikanahotwo rũgendo-inĩ, tũkarĩkia wega. Tũteithie kuona weaknesses citũ, tũthondeke tũkarĩkia wega. Nĩtũririkane Ngai na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Thank you our moderator kwa ajili ya neno hilo. Tunashukuru na Bwana akubariki sana na Bwana akutendee mema, nasi Mungu atusaidie
that we may do the work well and we may finish very strong. So tunaenda sasa kwa ajili ya matoleo yetu ya saka pamoja na sadaka. So we shall go to our offertory ya saka pamoja na sadaka. So nitaomba ambao wanahusika waache mahala hapa kwa ajili ya saka na sadaka. Deacons, tafadhali naambiwa deacons wakuje ili tuweze kupokea saka na sadaka, alafu mchungaji ataiombea, na akishaombea pia kuna wageni wamefika tukiendelea moderator. So ukikubali we shall recognize their presence ndiposa tumalizie ibada. So wapatie. Praise and worship, you can give us a number. Anyway.
maybe you have your 10% na ugie na rita ria kumira haha nigetha tugie na rita ria kuhoya. Maybe you have your 10%. Riria ndi guku ni nyendaga kurathima wira wa moko maito. If you have your 10%, kuja mpaka hapa mbele, kuja mpaka hapa kabisa kwa madhabahu. Tiri undu mwega ta kuneana gicunje gia 10 mbele ya Ngai. Sawa sawa, rekei tuhoe. Awa muthingu thiini wa ritwa ria Mũrungu Jesu Kristo, nituroka mbere ya kigongona giaku githeru, nituragucokeria ngatho Mwathani na tugagutia na tugagukumia. Ona ningi Mwathani nituroiga ni wagiriire, ni thengio ni undu wa kamweke gaka watuhe na makiria kamweke kega muno ga kuruta thiini wa nyumba yaku. Ni thengio Mwathani tondu andu aku ni maruta muhothi wa nduire, na nitukwenda kwamukira na ngatho na tugakuria urathime. Ona ningi utherie Mwathani ni undu wa wira uria uguthie kuruta. Ona members aria othe maruta muhothi ucio ni twamaneana na kuriwe na tukaria kirathimo iguru ria mawira mao mothe ma biashara ma urimi na kwandikwo. Mwathani monekanire na njira nene. Riu ningi Mwathani ni turi na members haha aria moimira Mwathani mena gicunje kiao gia 10. Ni thengio Mwathani tondu ni kuhingia marahingia wendo waku uria Mwathani we thiini wa ibuku riaku Ngai. Mwathani tugakurio na umarathime umeke wega, umaramirie mihaka itha wa kigongona, umongerere maita 100 maita 60, ona maita 30 itha wa kigongona. Ona ningi Mwathani umakumire memenyi cia mithemba yothe, na nigetha kuria guothe mari thukumaga makagiaga na umithio. Riu ningi umarathime hamwe na micii yao. Mwathani kiria giothe mabataritio nikio kuo, ugie na rita ria kumahe tondu ni umendete. Twarie kirathimo iguru riao, twarie kirathimo iguru ria family ciao, twarie kirathimo iguru ria mawira mao thiini wa ritwa ria Jesu. Kigie hamwe na ithuĩ no tũrathime thiini wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mungu awabariki. Tuikare ithe dakika imwe. Mungu awabariki tunapotoa. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, tũtigĩtie maũndũ ta merĩ tu na andũ magĩikaraga thĩ. Nĩ ngwendaga tu ku appreciate he mũndũ wĩtagwo Washington na mwendwa wake ũgwĩtwo Ann. Tarũgamai. Acio nĩ andũ mũĩ tondũ manoka gũkũ na manahunjia kiugo kĩa Ngai, na acio makoragwo marĩ ciana citũ cia kĩroho. Rĩngĩ hau mũtirĩ mwamenya kana mũtiũĩ ũguo, koguo nĩ tũmarũgamĩrĩire ũhiki. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũka, tũmahũrĩre irũhĩ. Asanteni sana. Mena baba wao gũkũ, ndandĩ ndũkĩrũgame. Ũcio nĩwe baba wa Ann. Ũcio nĩwe baba wa Ann. Asante sana dad. Riu kutwarĩkia ũguo, ndĩna waheshimiwa megũkũ marĩkia gũkinya. Twĩna bwana Kamiri na twĩna bwana Dagita. Ngwenda kũmahe ndagĩka ĩmwe matũgeithie, then maheane rĩngĩ kĩrĩa menakĩo. Nĩ tũtirakĩhoka hena kĩndũ. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana. Arafu session clerk ũtwĩre ũrĩa tũgũikara tũgĩthiĩ kũrĩa. Thank you, Reverend Chege na mwena wothe wa kigongona. Akristiano, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njekai ũguo Mwathani agocwo. Thank you muno nĩ ũndũ wa mũndũ mũgeni njĩtagwo Kamiri wa St. Mary, DMCA wa gũthurwo gũkũ Konyo. Konyo nĩ kuma haha stadium gũcoka gũthiĩ mwena ũrĩa Kĩrĩnyaga, tũkahakana na rũĩ rwa Thagana, mwena ũcio mũkũrũ-inĩ tũgacoka tũkahakana na kĩrĩ mũkũyũ mwena ũcio. Rĩngĩ mwaitũ nĩ twĩ mĩtaratara ya Pcea, ndikwenda kwaria mũno tondũ nĩ ithuĩ twacererwo. Githĩ tiguo andũ aitũ? No hoire mũhera tondũ tuma kũndũ na kũndũ, tuma gũkũ gwa Reverend Kĩrĩmĩre, nĩ ngũthiĩte handũ hangĩ, ningĩ twacoka twathiĩ Pcea Mathaithi tondũ mauma na kaũndũ megũtwĩtĩte. Thengiũ mũno nĩ kanya kau, ithuĩ nĩ tũkũmũrutĩra wĩra twenyihĩtie na inyuĩ mũthiĩ na mbere gũtũhoera. Githĩ tiguo andũ aitũ? Thengiũ mũno. Ndikwenda gũkĩria hau, no andũ a gũkũ thengiũ nĩguo mwatũnyitĩrĩire. Karĩ ndũndũ tũgwĩkĩra tũmatawa, maĩ nĩ nyambĩrĩire ndĩ hakuhĩ kũrĩkia, kũrĩa gwa ciana cia ndigwa nĩ nyambĩrĩire, kũrĩa aruti a wĩra marĩkomaga tondũ matirarĩ na handũ hega ha gũkoma, na nĩ tũkũmũhoera, nĩ tũkũmũrutĩra wĩra na inyuĩ mũtũhoere. Githĩ tiguo andũ aitũ? Reverend, thengiũ mũno. Ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ nawe nĩ tũrakenire mũno. Nĩwe ndanoka haha ũkahoera
na kuu athie tugukuhoera maundu mega githe tiguo andu aitu atumo handu hegega tiguo ona tiganiro tutauma na kilo haha tungiamuigirira kilo-ini thaa ici githe ti mwega thaa ici tuona anyihanyihia tukera moderator githe moderator ona tiga gwitå kä amabara ngera moderator mutungatiri haria wa mutwarire ti handu he ni maramuhutia tucokerie mutungatiri ki witu githe tiguo thengio muno ni tugukuhoera mwathani na ungigatwita gwicia twina muheshimiwa mwenzangu ithuĩ nĩ twerutĩra gũgoka we ũgatwĩta mũthenya ũmwe nĩgetha mone ona kũrĩa ũraumire ũrĩ ona tũgũtũmĩtwo bado nĩ our MCA wa gũkũ Karatina wĩtagwo Watson ngwĩciria hauma na mũheshimiwa ũngĩ o haha mbere twamũtiga kũrĩa mathaithi twamwĩra nyitĩrĩra tondũ nĩ tũrutaga wĩra twĩ kĩndũ kĩmwe githĩ tiguo andũ aitũ andũ matarĩ karĩko matirigĩkaga atĩa matithiaga rũgendo nĩkĩo rĩngĩ mũronire twĩ namba ĩmwe tũrarĩtirwo namba ĩmwe thĩinĩ wa bũrũri witũ na nĩtũgũthiĩ na mbere na kũmũrutĩra wĩra ndĩna mheshimiwa mwenzangu wa kuma kĩrĩ Mũkũyũ ekĩo kĩa mũgeithie thengio Ngai wa moya mũrathime na ũhoere kahoma gathire ndiũ kana nĩ kwaria njaririe mũno asante asante thank you muno parish minister moderator na Christian othe ya Karatina tugeithanie Ngai nĩ mwega na hingo cio God is good and all the time nĩ njĩtagwo mũrĩithi wa Ndagita na niĩ thurĩtwo itũra rĩa kĩrĩ Mũkũyũ nĩkuo kanitha wa Pcea wanjirie kũrĩa kwa misheni tũmũ kana tiguo na gathoma ngũngũrũ Pcea na ningĩ ngagĩkorwo ndĩrĩ o mũmemba wa Karatina Pcea Reverend Chege kanitha ũyũ kĩanjio niĩ ndĩ mwanake mũnini nĩ ithuĩ twekĩrire foundation wa kanitha ũyũ kana tiguo arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo na ndarĩ mwanake mũnini ndarutaga photocopy haha Karatina na toguo moderator atũhunjĩria Ngai nake akĩnyambatĩria akĩndwara harĩa nginyĩte kana ti hega hau so tũgĩũkĩte nĩ ũndũ wa mũrata witũ Reverend Chege nĩgetha tũmĩ-bid farewell agĩ-transit kuma gũkũ agĩthiĩ Nairobi County na nĩngwenda gwĩkĩra mũkonde ũguo moderator agwĩta atĩ ona Reverend Chege no atuĩke SG wa presbytery wa kanitha wa Pcea kana tiguo tondũ ũmenye nĩ ũrarĩ na kanitha ĩrĩa ĩ hinya mũno thĩinĩ wa mathira kana ti ĩno na rĩu athiĩ kanitha ĩngĩ na hinya mũingĩ kũrĩa Marũrũĩ ti kũndũ kũhũthũ Reverend Chege gwĩcia kũndũ kũu nĩ kũndũ kwĩ handũ ha igũrũ mũno koguo ndĩrona njata ĩgĩka atĩa kwamba nderambata koguo na ndamũrathĩra atĩ nĩ agũkinya hau hangĩ koguo gakiuga ona ithuĩ tũgakenania ũrĩa ũtũtungatĩte ũgatũhe mwĩhoko family ikarũgama ciana citũ ikarũgama na ningĩ bũrũri witũ ũkarũgama nĩ ũndũ wa mahunjio maku na kũrũgamĩrĩra kanitha ũyũ na njuge ona kũu wathiĩ ithuĩ twakwendithĩrĩria wega ũgĩe na favor wendeke na support ni members a kũu ũgũthiĩ na tugakiuga nĩ njũĩ ũtungata wa kanitha na wa bũrũri nĩ ũndũ ũmwe na kwĩragwo kanitha na bũrũri tiĩkaga atĩa tiumanaga nĩ ũranjĩraga andũ mũtungatĩri na mũtongoria wa bũrũri wĩra nĩ ũndũ difference nĩ atĩ ithuĩ twĩheaga andũ mwĩhoko wa gũkũ thĩ nake agakĩheo mwĩhoko wa kũu igũrũ kana tiguo koguo niĩ ngwenda kũmwĩhe mwĩhoko bũrũri nĩ mũrũgamu andũ matikamake maũndũ nĩ mega tondũ Mũgĩkũyũ atwĩrire ona mbura ĩkĩmera ndĩkaga atĩa ndĩhiũha kana tiguo so tupatie serikali nguvu nĩgetha ĩhote kũ-achieve maũndũ marĩa ĩbangĩte hau kabere so ngĩkiuge Reverend tũgĩũkire nĩgetha tũ-support na kũu ũgũthiĩ ona ithuĩ no tũgũka nĩgetha tũkũnyitĩrĩre nĩgetha ona andũ a kũu Nairobi mamenye onawe nĩ ũrĩ jeshi yaku gũkũ ya gũkumagaria so asanteni sana na Mungu awabariki. Pole sana ndingĩahĩtia mũno ndingĩaga gũcokeria andũ a Karatina ngatho na matongoretio nĩ Reverend Chege
Todo last year nilienda luzire my sister Beth. Serikuwa member wa hii kanisa kabisa. Ni mwatu nyiterere na hinya muno. Ginya tukihota kunina kieha na mugituteithiriria na reverend niwe wa tunyitireire muthenya ucio. Koguo nigwenda kuoya kanya gaka tondu ndihotete gukorwo njukite kumwira asanteni sana na Mungu abariki. Asante sana. Ngai amurathime na inyuĩ na mwĩke wega. Session clerk tohe. Bwana asifiwe. No tuthiĩte wega. Niĩ ndoka kũmũhe ũrĩa tũgũikara. Family ya mũtungatĩri na Elder Ruth nĩ andũ atana na nĩ maharĩrĩirie gĩa kũrĩa na nĩ marugĩte irio nyingĩ biũ na twĩna serving points ithatũ. Presbytery na athuri a kanitha na all the parish all the ministers atungatĩri na our honorable members waheshimiwa aitũ na all the guests a mũtungatĩri arĩa mokĩte ũmũthĩ magũthiĩ kũrĩa compound ya mchungaji the parish minister kũu nĩkuo maharĩrĩirio gĩa kũrĩa na haha compound naho twĩna serving points ithatũ ya gatagatĩ nĩyo ya ciana ciothe irasavirwo gatagatĩ then athuri othe magũsavirwo haha rũgongo athuri othe magũsahe na serving point haha rũgongo na watimia harĩa hakuhĩ na bathi harĩ serving point ĩngĩ na ithuothe nĩ tũharĩrĩirio na irio no imwe. Ngai amũrathime na mwĩke wega tũgĩthiĩ kũrĩa. Rekei tũhoe. Na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twakwambararia na twagũtĩĩa nĩ hau ũtũkinyĩtie kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kĩroko Mwathani nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ na nĩ watũkinyia mathaa maya. Ona rĩu nĩ ũtũharĩrĩirie gĩa kũrĩa kĩrĩa ũtũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Twacokia ngatho na twaciamũkĩra Mwathani. Tũrakũria ũcirathime no citherie tũgĩthiĩ gũcirĩa ona tũkĩnyua. Ona arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa ona kana gĩa kũnyua ona arĩa matangĩhota kũrĩa tondũ nĩ arwaru. Mwathani ũmahe gĩa kũrĩa ona cia arwaru mahonie. Twaiga moko-inĩ maku maũndũ mothe magĩrĩre nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Na wega-inĩ waku nĩ wa Mũrungu Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Sawa, thank you. So baada ya mambo yote mwisho wa ibada tumefika. Basi tuwashukuru sana nyote ambaye mlikuja kwa ibada ya siku ya leo kushuhudia farewell ya mchungaji wetu Reverend Chege. So mnaporudi manyumbani kwenyu, Bwana walinde, Bwana waongoze, amani ya Mungu ikawa juu ya kila mmoja. Tena wachungaji wote ambao wamekuja tuwashukuru, na pia wageni wote kwa ujumla tuwasema asanteni sana, na watu wa Karatina ili kanisa ambaye tumekuwa tuwasema Mungu awabariki kwa kutukaribisha mahala hapa na pia kuwahudumia. Basi tumefika mwisho wa ibada. Aliyekuwa kiongoza ibada ninaitwa Ezekiel Kosgei, nimeokoka na Kristo ni Bwana. Mimi ni mchungaji wa parokia la Kikororo hapa chini jirani yenu. Basi tusimame kwa miguu yetu ili tuweze kuimba wimbo otongorie Mwathani Jesu stanza number 1, kisha tupokee baraka. Mwathani Jesu tembuge diwe roine demo tomwene inya itana gwokogwa ewe mugate wa igoro oni angoro yakwa oni angoro yakwa. Thayo wa Ngai ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikare ngoro cianyu na gwĩciria nĩgetha mũtũre menyete Ngai na mwendete. Kĩrathimo kĩa Ngai mwene gĩo kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ na gĩtũre na inyuĩ rĩu nginya tene ona tene. Amen. Basi praise and worship, you can give us a number tunaporudi kwenye verse 3.
na deacons watakuja ili wasaidie kubeba sadaka hizi ambaye kwa mahala hapa, na pia wazee wa kanisa wachukue fungu la 10. Basi naomba tupewe wimbo tunaporudi kwenye vestry. Dure watiganeria ndungata ciaku niumagitagĩra no tani moige kumona ugociro gucokerera kumona ugociro gucokerera rĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ugociro gucokerera Nilimanyita mwathani na makimuraga Muthenya wetatũ nĩ wamũriũkirie akiuma kũrĩa kuona ũhotani mũingĩ kumona ũgaciro gũcokerera kumona ũgaciro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ugociro gucokerera nake Joshua erire Ngai mbara yaneneha yuanĩrĩ ũgame o hau rĩrĩ nyambe ndĩhotanĩre kũrĩ thũ ciakwa kumona ugociro gucokerera kumona ugociro gucokerera njata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera na niĩ rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ etagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matigotagwo kumona ũgociro gũcokerera baba kumona ũgociro gũcokerera njata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera matigire matũthika nĩguo tũhuke makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ tĩri watũnukĩrĩra tũgĩkunũka na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ tondũ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga ndĩhohaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no nake mũciari no ariganĩrwo nĩ mwana wake no Ngai ndangĩriganĩrwo nĩ niĩ mũndũ mũmeneku akamwĩendera mbeũ yake akamĩmenyerera tondũ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no nako kanua karĩa gakwĩrire ndũgateithĩka noko gagoka gũkũ oyo ũteithio